Shua kwendeka gutika na gucanjamura okuria wathi shua bwana etagwo Flozi John rero etagwo ihiga ria koine rwa kinya wega thaa 10:35 guku ni ceceni hakuhi nawe tariki 3 mweri wa 11 mwaka wa 2025. How you doing? Muthenya mwega wa Monday.
kerekaria tabarira ya showa ya Hello Monday 22989 Inoro KE Jigona Irimu official, of course mudugu to Jams of Nyathish aneri kitia kuigira huko mtamboni tutigire ante na waigua wega muno tugishowa aturi hamwe. How you doing? Ni jetagwo Jigona Irimu na twena Jams Tokarithia riki ta celebu. Ni jetagwo Jigona Irimu na twena Jams. How are you doing? I'm well, thank you. It's been a minute. Atiriri. Yes. Tutionanite mweri uyu. Ndiyo kana unotete oguo. Tondu mwalimu yari Saturday. Yari Saturday. Yes. Saturday ndakuiguirukira na ngikwandikira uraga guthoma message ciakwa niki. Ndithomaga ndomereri cia amemereke bezangu. Ndina mashabiki ngiri imwe magithikiriria. That is waste of time and energy na resources cia kambuni. Kwandikire atiriri. Twi hamwe tukiracuria. Ngikwira koma. Lara mara moja. Ona dia hingurire. Ndio na message bare utumagirwo. Atabira message ri. Ndiramenya hena kaugo kambiriirie gatari kega. Ukamenya handu uthome uthukie ngoro ri. Ukaroria thimu mwena uri ungi kaundu keho ukahihinya delete. Mweri uyu tutionanite. I know. Uyu ni mweri wa festivities. Yes. Kuma haha. Riu guthi uguo nginya o January. Niguo. Mabura tukarekania na mweri 4. Mweri 4, that is January. true. Tukiriha school fees. Twambiriria kuriha mabithi atia. Niho mundu amenya atiriri. Kuna mabura ni macongete ki? Thutha wakwa. Nacio. Na maundu mari urabangite ri. Mamwa koyu ri. Yes. Mekiragwo ga star. Ungekira ga star uguo. Ukagu Ukamatwara mbere. Ukakari forward. Till further notice. Ukamare. Enehu. Mwagitukiria ki? Gwitu no heho onu mweri twari mweri wa mwani ya nyoni. Oyeta mwani ya nyoni. Ucio agacio rathirire. Raburithagia ni refari. Bari rakera to bondo tungi. Tini mwani ya nyoni. Riria hiti tahoyanaga akarigi. Wondikio ni uriku? Uno ni huthu ngoro wiriri. Mugaa wa keri. Ni gwita mugaa wa keri. Mugaa ni muthenya wa riwa. Ona hari toy mugaa ni riwa mugani. No ahenia muthikiriria? Riu ri. Wahenia muthikiriria niki? Wa mbere ni gwiciriria. Ni gwiciriria. Ona ti hau. Hau thutha kabere. Coka thutha. Ariku. Ara wera muthikiriria ati Jomo wa Nyathira ni arikitie kuigira mitambo-ini. Ikiuga ati. Goko njukire 8. We ni ungiuga. Cia miaraho. We ngiuga ni hindi wa kinya. Ngunyitia ogeni. No, it is true. Yes. No, it ni ndaingira. Ukihana atia muthuri? Kwina thayo mwingi muno. Tiga no kambuni ino na ngiruta wira mwega. Ndero extend. Oneho. Ani wagitumwo. Ni tuikite riri. Ni tuikite instrumento. Thini wa umemerekia wa ceceni iriku? Thini wa umemerekia wa ceceni. Yes. Ni undu wa gitumi kiu ri ni urakiendwo uhuthirwo. Ona instrumento ni kindu kiega. Ni kuga atiriri. Ni tuikite spice ya mwanya. Spice. Tiga kuhenania. Ni gwiciriria. Ni kuoneka ndi ido. Makona wega. Oyo muthuri ni agutahwo ni racia thi. Reke tumu confine kundu kuriku. Kundu guku. Tumuongerere any other duties. Tuthare ithaka na meri. Mari angiahuthira uru. One. Make mya dauma haha tukima thina sarari. Nyito ni jamu ya Kiambu Road ri. Ona gukinya oro 4. Uri kinya 4. Kugudi gikinya 4 ri. Tiguo kuria waikeno kurahingwo. Na by the way ri. Yes. Irangaro nathie githomo. Githomo muthomu. Ira? Yes. Hapana. Ndirathomire kuria ACK Kagio. Eni tondu riri hena mundu anjirire atiriri athomaga yanywire etagwo Joakim. Etagwo St Anne Joakim. St Anne Joakim Catholic Church. Aja tunaendaga kanisa moja na Jomo ni ira aranyandikagira. Na ndi amwira atiriri akifika umsalimie.
Machi litaraji atirire hakukuja sijakaona ndio yate murura nathie githomo ndira githie one kikwali CK etwatwarite riri murata witu gitwo Bensu wa Radio Citizen ya marathia gucokia ngatho kuri Ngai ni ndu akuhonia mami wao aturagitira munyitirira taina andu hau uguo taina Gustavo Gustavo ni kana iho we Gustavo leo uka guko hoteli ino irekeraga hema Mundu ucio ni muingi mundu ucio ni muingi wakiri ai akwe wakiri edi ni muingi ya ni beba-ine kidogo ona twakinya ri Gustavo ri twakirikia igongona ri no turarugiirwo turathinjirwo ai kari horo ari munene atia muthaka we okire kirathinjitwo bata ni turathinjirwo twathi gubanga raini ya irio ri kuratuika ari wa muthia niki tutikaninirwo kada ni nene ni gurumaruma ni gurumaruma turagitindoro wega atoka turathukia ini kidogo aya ono mukuritharikira mucoketie ngatho murano guo horo wa riu festive season Ngai ni egutuohera haha ni tukwaria na mwene nyaga baba tugire ona twendete muno reke twanange ciika ciaku ici watuheire karikia tiriri oguo tuhu January ni tukageria ko detox Daisy ndirira othia uko matha igiri ati cia hwaini ukona thimu jomo ndiagikerura katucamenya mukara ni hiu ukambia ini handu hau iri kaniga gekatia akahingisika ukayumia na principled utukamuru principled uka principles yakwa riu ndiguthukia ini no ni ndimutwaraga hau murekatia hau murathie kurithukiria murathie kurithukiria ugaikara fiu ukayumia kira mwathani ndiguthukia muno kira mbere sokane na meneri honagia They hari ciĩga ciothe cia mundu ri ini no rĩo rĩrĩkĩria regenerator wikaragĩte ũguo na Ngai akona mwanake ũyũ nĩ ageria arĩ mũrathiĩ kũinũka rĩ jomo tarehe kĩbiriti kale kĩngũrĩ ũgathũkia mahũri ũgatoga Marema one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky see your limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga sina kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Maana niko tuli nimetulia, wewe unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watapataje mwamba umenifunika, ure watataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall down. Iteleza baba unaniinua, janitupa wala ujanijutia. Kama ni toba zimejaa gunia, ukweli kwamba tumenirumia. Ngekulipa nini kama ungetaka nilipe jema moja moja. Maana hata hii pumzi nayovuta hakuna dola ingetosha. Na kingine mimi najivunia zaidi yako Baba. Maana niko tuli nimetulia, unagabaya. Hata wale wananionea usuda, shabaha yao mbaya. Watampataje mwamba umenifunika, ure
wakataya. Cause I know that you got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall in love. You got me where you got me. You got me where you got me, Papa. You got me where you got me. That's why I never fall in love. Never fall in love. Always by my side. Always by my side. That's why I never fall in love. Killer. Shua Are you a low-skilled- gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Arä 11 hwainä ätigetie ndeka 12 gåkorwo thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tũraigua wega mũno mũthenya mwega wa Monday. Nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria kwa Inoro kana tiguo mũjuri. Ai. Ya uzakongoria brother. Oh, gwĩtage. Gwĩtage. Chali ho bwana. Ile chali ho. Uri ogachari. Yani. Uko rikujita uko ndiga chali. Utokinya riu haria muthaiga kwambata uguo ri. Hano ndukagira muthuri. Kinya nduberi gathi gikoraga. Kinya muci ndi gathuri. By the way, Peshi agwitaga atia? Be mucie. Babe. Oh, you mean? Yeah. Agwita babe. Kana Eddie. Oh, Eddie ni atia? Eddie, that's my name. Edward Dogatini, jitagwo Eddie. Eddie oginyaji teroman. Ogu wa mwita Pesh. Mwita Pesh. Na kajita Eddie. Hi Eddie. Yes. Nere modu memega. Eddie, nuko maroma. Eddie. Eddie dogokere. Eddie dokira dogacererwo ne wira. Duni de modu memega. Wendo we iguru. Eddie guru gerete matube. Eddie ni kuria thungura. Asitikuria stoko Eddie. Eddie ma time eviete na nego sherero ne bera nego kora Jeff. Kono mega ruko. Ni ukora you senior. Kago thuka na kidogo. Kama vio jo mafuto. Jama. Ni wewe. Yego kiria ni. Kama ufuto tukuriage. Cause I know that you Peshi dukere gerete matube hayo. Okera we dukere jama. Kira mafirifiri makura nyuaga weika. Ndiri. Ina iri muri. Hindi mweri. Yuri akule kwega biũ ri. Yes. Kwi hindi enda kundehera kiria breakfast in bed. Breakfast in bed ri. Ndiendaga nduma na mĩkũngũgũ. Hapana. Para. Breakfast in bed. Breakfast in bed ri. He ndu mundu ariaga. Ugacoka biũ uikarĩrwo rĩrĩ. Alafu ugacoka biũ. Ugetirania na ki? Gĩpati gĩa gwĩtira. Gĩa gwĩtira haha ũguo. Kĩrĩa kĩgũtha mũndũ okono wa mbaũ rĩrĩ ũcio. Gũtiringaga. Ukikarira hau afuka ukaigiriro ri ruga ture cieri-inĩ na gatauro ka white ndio nĩ hotorete robe wina robe breakfast in bed Avukira heori. Yes. Breakfast in bed ri. Ndungiheo kindu kiingi muno. Acha. Timurire ucio wa mundu rathi mihango. Ati nduma. Ati nduma. Na sida makoro. Mukungugu. Gwasi marigo mana. Ditole. Sokone kero sainanya kina kiringa no kiringa. Acha. Ikombe kina kirene fio guthima iria. Itago kiringa. Edi kiringa. Kira mundu ugikirwo curu ri ukunde ri muniuru no akunda curu no hathithini ni ugatigwo na gacuru.
toke hana gibakuri ngikio kiringa ithuĩ tũgĩtagia thota one kiu kiringa ti breakfast in bed no breakfast in bed rĩ yes ũrehagĩrwo gacai na kamagi kanini one gabirika kanini na tu sausage na tu sausage tu tũrĩa smoked ona ito kana grilled yeah na ka bacon ha na ka bacon na katauru gakira haru ndo kwihura hura gũkũ to lips haho inwa gacai ke hura massage ukahura huta serviette ya fule harĩa mũico rĩ ngirathi ndaihu ina maĩ tathiri kuota na tu lemon avule hena tu tea bags saicio ndũkĩrirwo macani nĩ ga tea bag gagacuha ũgakoroga na gĩciko kĩraihu ũgakoroga mũrigo breakfast in bed breakfast in bed ndũngĩrĩo ngima tena kũreherwo breakfast in bed ati handũ ha kwĩha room wĩna gĩ-t-shirt wahetwo kĩa Inoro wandĩkwo ũguo ndĩkĩo kũmaga nakĩo na t-shirt yakoma nayo hendo ĩgucũkaga ngingo handũ haino ndũĩ nĩ kwĩgarũra mũndũ kĩrĩa ngĩmĩgucũraga rĩ nĩ kwĩgarũra ũrĩ o thĩinĩ wayo noyo ndĩragarũrũka nĩguo ũkamĩgatha ũkĩheo yandĩkĩtwo Inoro thaa ici ĩgucũkĩte yandĩkĩtwo oro tigarĩte ro harĩ ha mugi nĩ mũtare no hatharũku yandĩkĩtwo mugi mugi nĩ mũthare arabu ukiheo yari ya hoiti ikihuranirio na nguo cia ciana na bururu na nguo cia rendi uharata wikirite tie and die ironeka ithiĩte kũhana ya Ramogi nginya mburu gĩturo kĩrĩa igĩrĩire nakĩo rĩ nĩgĩathirire mũgucũki haha ndũkiunanĩire haha njohero gĩtingĩtembea no gĩkomire warũgama no kĩgwe ya maru-inĩ arabu ndwararu breakfast in bed ukimo rĩrĩ hena tũratũ twa nyũmba tũhana gabĩa nginya twĩna tũmaitho tũthaka mũno na tũtirĩ cũrũ na thĩ nĩ urara ũraigua warmth rĩu gĩte icagi-inĩ ona ũgĩũka tondũ ndĩramenya ũrokĩte nakĩ wĩra iratũrangĩte haha ndira-inĩ nakunekera kĩratũ handũ ha kũharũkia ũkaranga weri ũrakomire na Sahara arabu Sahara yo yaku ti ĩrĩa original he ũndũ cihũragwo na burachick cira nginya ndigi gakĩandĩka riũa-inĩ harĩa mbere gĩkeyoyo mwarimu wa jini afuru karanga nyamũ ĩrĩa tigĩrwo nĩ nyau breakfast in bed nĩ irĩ ikĩro ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩ breakfast in bed rĩ nginya katĩ-inĩ cia nyũmba ĩyo nĩ ikuonagia kũu ũrĩ no ũrĩre breakfast in bed to nĩ ndaihu na ĩna ndirica ĩyo yakĩtwo kahiga kamwe tu harĩa thĩ gakothi kamwe gũkũ ũngĩ guothe nĩ gĩcicio wona na katĩ-inĩ cihurutagwo kaũndũ ũkonaga o kũu nja breakfast in bed ĩyo nĩ njega ndirica ina tũcicio tũtatũ gwĩkĩra gakatoni ndwara rũhuho handũ ha katini rĩ ndirica-inĩ nĩ hahũrega cardboard arabu rĩ hau handũ ha katini kaneti rĩ hena cuka wandĩkĩtwo habari mama heanĩtwo nĩ Njenga wa Karũme minister arabu kũu breakfast in bed rĩ nona TV ĩrĩa ĩ kũu rĩ ĩkoragwo ĩ nene carved arabu rĩ ĩrona rĩu Station International good nona ũrĩa ũrĩra CNN
wauma kå gathie BBC Al Jazeera gathie DW exactly tundu twega urona riu hau yes mani breakfast in bed guku matura-ini ri nona radio radio nä thå ku indo ciothe igwatagirio socket-inĩ arokinya ukire uthie kinya kumigwatia o kou kana ko ti uguo ni acora na nduna charge hwai kiarie kihurukaga nuna kule kwa breakfast in bed no higura gatirica uguo tunyoni twega guku matura-ini ndungihingura ndirica wanashangilia kwa ndani gai nende ngoro iraheo makoro au ndirica-inĩ rĩ harĩ rĩrĩa wĩcirĩtie wĩ toro rĩ hagoka kũrũĩra mbata swara breakfast in bed iguaga atirĩrĩ mbata mbata mũcinga hau ndirica-inĩ Squara. Breakfast in bed. Squara. Hey. Marema one and only. Iko tunanapa. Tembea Kenya. Tembea Kenya na View Travel. View Travel nirakwira the festive season is with us. Nete nturiketie kuingira riu rutha niturikitie kuingira kimera-ini gia the festive season anendu agitumiki self drives, beach holidays, safari adventures anigatagati ka maundu mangi maingi ubangirwo ni View Travel. Kira bataire gwika no gukorwo gika booking na View Travel kuhitukira 0703254254 0703254254 kana website ya viewtravel.com. View Travel, dream, explore and of course discover. Sawa thaikumi nemwe hwaini tuthomera matemo ani mundu gwitwo Sam Njuguna twacokererie tuthie na mbere na gucwacwa hapo sawa hapo sonjo ani njitagwo Njuguna wa irimu nditagwo Sam Njuguna ni thaikumi nemwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM mũgĩni mũtare Inoro FM Inoro hwainĩ. Hwainĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na maya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa Matuĩka na mũiyũro gĩcagi-inĩ gĩa Chesongoch kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet rĩu ĩrũgamĩire andũ 30 na nĩ kũrũmĩrĩra kana nĩ thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩna gũkorwo ĩgĩthikũrio kuma matigari-inĩ ma Matuĩka macio. Gũkinyĩria rĩu andũ angĩ 21 matirĩ marakũrĩkana kũrĩa marĩ, mĩhang'o ya gwethana nao ĩgĩthiĩ na mbere na kũrĩa ĩratabanio nĩ maabitha a mbirarũ, maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa ũhonokania rwa Mũtharaba Mũtune. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nao maabitha a borithi mwena wa Changamwe Mombatha gĩcũa-inĩ nĩ maikĩtie ngono andũ 7 hamwe na ciana 14 arĩa kwĩrĩkanĩte makoretwo mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũmwe mwena ũcio. Na agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde kamanda wa borithi mwena wa Changamwe nĩwe Patrick Gogo augĩte matabanĩtie birigiceni ĩyo kũrũmĩrĩra riboti kuma kũrĩ mũingĩ gũkĩrĩkana ciana icio itikoretwo igĩthiĩ thukuru orona kana gũkorwo ikĩamũkĩra motungata ma ũrigitani. Atumia acio hamwe na ciana mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Changamwe rĩrĩ ũthuthuria ũthiĩte na mbere.
Jina langu ni Gogo Patrick ambaye ndiyo Sub County Police Commander Changamwe. Hapo jana tuliweza kupashwa habari na Mwananchi kana kwamba kuna mama mmoja ambaye alitorosha wanawe watatu wa umri wa kwenda shule na kuwaweka katika kanisa moja area ya Changamwe bila elimu, bila huduma za afya. Hivi leo asubuhi mapema tukiwa na mwenyekiti wa kamati cha usalama ya Changamwe tuliweza kufumania hiyo kanisa Zion Fire Ministries ambapo tulipata wamama 7 wakiwa na watoto 14 wenye umri ya kati ya miaka 2 hadi miaka 15. Hali ile tulipata hao wamama na watoto ilikuwa ni ya kusikitisha. Manake tulipata hao watoto wadogo pamoja na wamama wote wamelala sakafuni wakiwa wamejifunika mashuka. Tukiuma gĩcũa-inĩ tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa thirikari ĩthingatĩtwo gũkorwo ĩkĩanĩra mũrimũ wa kansa ta kĩng'ũki gĩa kĩbũrũri na nĩguo mbara ya kwĩtana naguo ĩkorwo ĩkĩarĩrwo na njĩra nene. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Embu magĩtarĩria namba nene ya Akenya nĩ ĩgũmagĩrwo nĩ mũrigo mũnene wa kũrigita mũrimũ ũcio. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro makĩria. Mine is to say I've lost a friend, I've lost a colleague, and especially for me, and don't know whether I should say this, but these are realities of life. In the last year, and a good part of this year, whenever we met, he was very encouraging about some of the challenges that we were going through. Ni Rais Mũritai Uhuru wa Kenyatta agĩcakaya kumanagia na igukia murata wake ũrĩa ũkwĩte kumanagia na mũrimũ wa kansa. Rĩu mwĩngĩ maturari ũkĩenda thirikari gũtonya na guoca ndeto ĩno na gũtua mũrimũ wa kansa wĩta thĩna wa bũrũri. Pascal Mushangi na ũrĩa nĩ wa kuma itũra rĩrĩa Kĩanjokoma akĩrĩ na mĩtheto ya mũvoro augĩte kuona mĩciria mĩingĩ gwatana matura nĩ magũmĩtwo nĩ mũrimũ ũyũ na ũkwĩna bata thirikari gũtacokia makinyo marĩa magatigĩra mũingĩ na gũkĩthomithio ũrĩa ũngĩũaga na mũrimũ ũyũ. Niene kievani na kionondo wa murimo ria ukoretwo ikuwa kansa murimo uretete utumite family nyingi muno ithina na nginya andu wengi muno makua na riu ni nengevo ya thirikari tondo wa murimo wa kinya kava metikire matangaze national disaster nwatu wana kunae wa ugo Pascal akiuga wanalio kwina bata gutigira ati murimo wa kansa ni uranirwo ta thina wa bũrũri kunyiva ni tondo ni turona wa muthenya anakorwo tini naguo mundu wetu wa family ai naguo na kana ugakureria turari ni tuonde turambiria gucanga nigetha gutuike ni tugukorwo tukivira mundu ucio thibitari na twamuvira reka ya mwiso ararikiriria na kuthie koguo tutirenda thirikari ikire ringi ni umburuke na yuke ire andu uboru igie murimo uyu na uria tungihota kwiyuga miria kike gwatwa Mboni Joseph Kanyi uria ugite murimo wa kansa ukaga ukathirira nwate gwakwa mundu munene ugatuika nwambe gutuika ndereti nyene ngevo ya thirikari ya Dr. William Ruto yocarire uboro uyu very serious na tondu riu ugakuthie kuroria riria wanaingi marakwena ndu wa murimo wa kansa matimenyekaga no riria gwakundu munene thirikari-ri nirio kumenyekaga ati kansa ni atuika kimiri ni wanake akienda murimu wa kansa gutangazwo wita thina wa bũrũri gutiga ati mwingi ni wavota uko kivota kurigiteka riu mwingi maturari ukienda murimu uyu gwocererwa wita thina wa bũrũri ni gukuvotithia urigitani wawo gukinyira kuona namba nene ya andu maturari rito kwa makivota kwendia indo ciao ni gukinyira na kuvota kwa makiurigita kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 11 matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thinacara thiĩ na mbere na ũthikĩrĩria ceceni yaku nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 2. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When
out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 be deal with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, I don't messenger says so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruine. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Thieves from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Ramin Virgo. Tell them I see them remember that's 100 be deal with again. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let the true, I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia Koraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25. Na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma mbeca lipa na M-Pesa na motungata mangi maingita makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandra na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Eni oyo hoi eka kwire Rimara idajeri uyu wa Karen etagwa Frank Mwangi wa Ridge House na ndĩrerwo nĩ nyina wa Njeri atĩrĩrĩ tũtiĩrĩga kũmũgweta haya ke tũgwete nyina wa Njeri tũmũgeithie atĩ tũgeithagio ithe wa Njeri arugagĩrwo nũ rure ndigũkĩaria sore
no twathi nake handu twaikara thi mukawa reke muthuri imiona kuriuma no tukimui no uria agituona ithuĩ nĩ gacai tũkũnyuaga reke atuhe ũru ate wa kũhikia mũtumia wĩna ciana athũkĩtie ũhoro ũcio ti ndangĩhikia mũtumia wĩna ciana te mutumia wĩna ciana nĩ mũndũ waremirwo nĩ mũndũ rũme rĩu arenda oke harĩwe nĩgetha akũrerere ciana aroka gwethera ciana kwa gũgaka mũthuri ndaroga mũtumia wĩna ciana na ũcio ndũnangenia wa ndaro tondũ ndũĩ nĩ njũĩ gũkira-rĩ nĩ ngũkirĩte ũthikĩrĩrie no anga mĩonere ya maũndũ twĩ gũkũ thĩ-rĩ nĩ different nĩguo nĩ tuona maũndũ na njĩra ngũrani tondũ harĩ mũndũ rũme ndĩraiguĩte uga atĩrĩrĩ mũtumia wake angĩhurũka-rĩ no ahikirie mũtumia wĩna ciana te ndangĩhikia nĩ ngara nĩ mũthũngũ ĩrĩa akĩrĩa kwenda na rĩu-rĩ twĩ mwena ũrĩkũ tũkwĩra tondũ ndĩrathi mũcemanio wa mũnanda-rĩ wĩra athuri atĩ nĩ managa ndĩmahĩkĩrĩra ona wathiĩ ũkũmera atĩrĩ kũhikia mũtumia wĩna ciana kana ũtarĩ nĩ itua rĩa mũndũ kĩũmbe gũtirĩ handũ he watho wandĩkĩtwo ũhoro wa mũhikanĩrie we nĩwe ũmenyagwo kwenda kĩ tondũ nĩ waku nĩguo na nĩkĩo hagĩrĩire atĩrĩrĩ mũthuri ũcio raugaga nĩ thĩna kũhikia mũtumia wĩna mwana-rĩ ti atumia othe mena ciana mena thĩna nĩ ũyũ ahikirie ũmwe haya nĩ atige gũthondeka nĩ oya atumia othe nĩ iguaga andũ arĩa maragia makauga atĩ arũme nĩ ngui akĩrĩ ũmwe wa mũhĩtĩria no rĩu ndĩrahota kũruma ũyũ ũmwe wa mũhĩtĩria-rĩ akarumanĩria na arũme ayo othe kinya niĩ ngekĩrwo ho nawe ageterwo ho nginya ithe mũciari-rĩ atuĩkagĩra ngui o hau tondũ nĩ mũndũ rũme no nĩ iguoya cia andũ ihũthĩragwo guo nĩ wona ta mũthuri ta ũcio rauga atĩ ndũkanaikie atumia mena ciana kongĩhikia igana ithuĩ to ũmwe tu no ũmwe ĩni nangĩ nĩ mararũmwo nginya nĩ ũcio ũmwe ona ũtarĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio-rĩ mũndũ ũcio nĩ atige kũgeneralize nĩ uge nĩ ndahikire mũtumia ũtarĩ mwana mũtumia wĩna ciana na tũtwaranĩte ABCD nĩwe wĩremetwo na no atige kũhana tarĩ gũthũkĩrĩria arathũkĩrĩria na atige kũmenereria atumia acio angĩ tondũ arĩrĩ amoĩ na kĩ gĩkũyũ kiuga atige kũnona ĩni mũremwo nĩ ndũgũ ugaga njaĩ mahiga nĩ makĩhikio nĩ mahikio tondũ arĩrĩ Paul ona ciana ici mena cio-rĩ akĩrĩ cia arume acio ona atia ũtinda ũkiuga ndũngĩhika thiĩ ũcarie mũndũ rĩu na to mwaka ũcario onawe caria onawe caranie carania Egia ndaro kaba gwitũ gwa kũrotanĩrwo ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary wa Ndaro Muremi Eurochem mena Weedless ino nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda Weedless ĩrĩmagĩra kahũa maembe ona avocado makĩria mena Cappuccino Amino ino nĩ organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe Cappuccino Amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩ yongagĩrĩra maciaro oho mena Blight Gun ino nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya waru na minji Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil makĩria mena Onio Clean ino nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete Onio Clean nĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856 View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276 we ndaririkana hĩndĩ ndaharĩte piũ ngĩcoka ngĩamũkĩra SMS atĩ kwĩna container ĩkwamĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ĩrabatara ciringi 22 ĩrekererio niĩ ngĩetha mbeca ihenya na ngĩrwo ndakinya poti ũguo nĩngũnengerwo container niĩ ndĩciragia ndagũra container mathĩna makwa mothe nĩ mathira nyone nginya mbeca cia gũtwara nyina wa Mwangi Kamaki Sakaria nyama
ndarikia gutuma mbeca o uguo ngeblockwo hau nie ndikariganirwo ni muthenya ucio no reke ngwire wona SMS teyo ta wiyurie kana nima kana ni ya maheni angikorwo SMS kana thimu ni irabatara umicokie na ihenya kana link ona kana ni urorio pini kana kibandi kana ni urero ni uhotanite na nduingirite kihitahitano-ini o giothe wiyurie kana ni uhoro wa ma ona kana ni gukonwo urakonwo riboti namba yo kuri 333 ona kana kugerera My Safaricom ona kana M-Pesa app urifote mikora kuma ruciaro rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Mtumishi wako Abrahamu, fanya wanatazanga ni mithili ya mchanga wa pwani. Naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Kama ulivyo wingi wa nyota za angani,
ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, kama ulivyowekewa nyota za angani. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Unijaze nguvu na akili kiimani, nahitaji mwanga na mwongozo wako Mungu. Daima uwe nami Bwana milele, nikufuate wewe, naomba nijalie na mimi baraka. Kama ulivyowekewa nyota za angani, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, kama ulivyowekewa nyota za angani. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu, rehema zinitiririkie, rehema zinitiririkie. Naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana. Ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha yangu. Naomba baraka by KMK Queens, Saint Kizito Makuburi. Wasikiza hiyo nyimbo hapo Nasikia ingia. Bwana wasema waomba baraka. Hatujasema anaitwa nani? Waitwa hawa KMK Queens kutoka kanisa la Mtakatifu Kizito Makuburi. Hapo nilikuwa nimesikia kama kwamba atakusema ndio MK Dhiro. La hasha. Hawa ni Wakatoliki. Wagani hao? Hawa ni Wakatoliki. Waitwa nani? Waitwa KMK. Hapo ndio kwa kanikagaja. Kasalimiwa sana. Na nani huyo? Na yule jamaa aitwa Ngaruya Junior. Ngaruya Junior? Hamjua yule jamaa yule? Ule anasema Subuki ya Ilungale. Ndio asema Ilungale. Iteleze hivyo. Ndio. Ndio asema kwa Subuki ya Telezi. Telezi? Ndio. Bila shaka Ngaruya. Waanguke ama wasianguke? Tuine ama tusiine? Azema kusalimu sana. Nasipokea. Hivyo kavu. Ndio. Salamu kavu. Kavu tu. Jamaa huyu mtarajiwa. Sio mtanashati vile. Mtanashati kusema vipi? Vile sio mtu ambaye anapenda sana kuwa mtu wa mkarimu. Naam. Neno ni hilo la Kiswahili sanifu. So akona ukali. Ndio. Akona ukari kwa umbali. Akona ukali. Ukari mild. Basi alegeze. Akatumana salamu hivyo tu. Ngasipokea. Asema pale pia kule mtaa wa Subukia Ilungale. Uweza kulungala. Sisitiza sana. Sijui kama ataweza kujitilia. Kujimudu. Ni kujitilia. Ajitilia malulu ya kina yule Kashofe. Kashofe ni malulu make? Kashofe ndiye mbunge pale. Wanangedhanera. Ndio atakuwa wakiwa nia. Ulusulule. Ndio wajua. Kila laheri. Ajua leo hii Mama Suluhu kaapishwa kule Tanzania. Ndio. So Suluhu ndio ametupa suluhisho. Ameleta suluhisho pale.
Suluhu ameleta suluhisho. Ndio akaapishwa leo. Ebo. Mshangao upi huyo? Hiyo alama ya mshangao. Huo ni upi eti? Ebo. Wastaajabu kama salale. Ndio. Hizo ni alama za mshangao pale. Ndio. Kisha ni vema nikujuze kuwa yule bwana Mama Samia yule kaapishwa leo. Sulole. Na pia kukawa kuna Bukdha. Ndio, kuna bukdha hapa kule. Ndio. Kuna kitikisiki. Kitikisiki ndio nini hiyo? Modo mataya vie vega. Marina ina kidogo. Kitikisiki. Kuna kitikisiki. Ndio. Kisha akasema wakati wa kuapishwa eti walioleta vurugu. Walioleta bukdha. Pale. Na mushkini. Ndio. Waliozileta zile ni raia wa nchi za kigeni. Ila sio Watanzania wa mwenzi wampenda sana. Hiyo Keni. Bana yule mama. Sijui itakuwaje. Sisi hatuna la kusema. Hatuna la kazi. Tunawaombea amani. Ndio. Wana Tanzania wote. Sasa wajua pale hakuna nafasi ya kukata rufaa. Kukata rufaa ni kuappeal. Ndio kupetition ndio. Hakunaga? Hamna. Ikishaenda imeendaga hivyo. Pale imenenda hivyo. Ndivyo hivyo. Sasa Mama Samia kaapishwa leo. Hali si hali pale Tanzania. Watanzania wakalia sana. Wasalimiwa sana. Na nani ule? Na Nduru wa Njogu. Thank you so much. Sema kule Kirugoya ni kwema. Nilikuwa huko jana. Bwana alikupa kitu kaniletea. Wapi? Ulikutana na watu pale wanao kujua. Kwa kikawaida wanasikiza tafarira hizi. Wanasikiza lakini hawakujui. Ndio. Namna gani hapo? Bana, hatujui Juguna. Sauti yake tunasikiaga ni mzito. Ndio. Lakini sura ni ya kijana. Lakini ili hatuwezi kuunganisha sura na sauti pale. Tunajua tu anazungumza pale ndani. Ila hatumjui vingine. Sawa basi. Hamna shida. Sikizeni tu. Ndio. Wasalimiwa na Jadhimani. Jadhimani pale Rubisi. Ndio ya flyover. Wasalimiwa na Ngugi. Ngugi wa Thiongo. La hasha. Ngugi wa Kihingo. Sio Thiongo ni Kihingo. Okay. Ndio. Unaona Njuguna wa Maria? Ndio. Huyo ni upi yule? Ako pale Karabai ni Dumberi. Anabugia. Anabugia anasa za hapa duniani. Hapana. Ile ya kitamaduni. Ndio amekelula. Ndio. Yani ni nani? Yule ni mbuzi. Ameita na jirani wakaharibu maini. Ndio. Jirani amempigia simu njoo tuharibu maini kidogo. Ndio. Na wakatuma picha sasa naweza kuacha hivi punde. Yule ni mgema yule. Mgema ni mwingine hataki kujulikana. Ndio. Maana serikali inawaangalia. Wagema. Hatuna barua kule. Wawindwa kweli kweli. Wawindwa. Ndio. Yule. Ne wageithio. Lodo. Ni mundu gwitwa atiriri. Ni mundu witagwo Wakamanu. Wakamanu wakirere kumuona tu. Auga ngugeithie. Asante wewe. Ageithio ni mundu gwitagwo Curie. You know Curie? Curie. Yeah, Curie. Curie wa pale Citizen. Ndio. Wakiona Benzo. Sabahi kweli ndio. Nimestakabadhi hizo. Ndio. Sasa hivi ni wega ngwire atiriri by the way. Kwina nyamu itagwo atiriri. Kwina nyamu itagwo Forbes. Forbes. No me Forbes. Toka nayo. Toka wegega. Forbes ile ni rurenda. Ni rurenda rwa hamwe. Ni rurenda rwa hamwe one. Ni global media. Ono dodimete oguo. Ni global media. Na nigikorwo na maundu ma branding, nigikorwo na maundu ma technology. No ne gatagate ka iria ciukaine muno thiini wa thi. Gitagwo Forbes. Forbes iroiga atiriri. Ate muthuri wirigite kuhuruka witagwo MJ. Michael Jackson. Bwana wa Thriller. Ukumumenya. Bwana munakeria. Leure. Ate MJ ri niwe the highest paid dead celebrity. Atiriri. Tuga wakwa ni wora. No leure. No gugitiga mundu netigaga investment cia muhiriga. Kuria wigithitie. Tuge ni music. Yes. Tuge ni rights cia advertisement. Tuge ni thungura.
tugene thungura icio ciothe nĩ njĩra iria ũngĩkorwo invested rĩu Forbes ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ Michael Jackson rĩ mwaka ũyũ wĩ wika rĩ ararĩhirwo mbeca cia Kenya ciringi bilioni 13 na milioni 600 bilioni 13.6 billion irio ciothe aigithĩtie kĩrĩa ararĩhirwo kumana na ciacokanĩrio rĩu ciothe rĩ mĩcara ya mwaka ũyũ nĩ bilioni 13 gũturuma 6 which is approximately 105 million dollars nicio ararĩhirwo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 12 mĩhĩtũku na bado nĩ mwenda zake iranĩirwo icio rĩu ndwĩne gũkena andũ arĩa kĩandĩkithĩtie ta kĩrĩa ta trustees na kins na nona rĩu ndĩreyũria atĩrĩrĩ gwĩthika wĩ muoyo kũ nĩ gwĩthika wĩ muoyo ndĩreyũria atĩrĩrĩ challenge mani tayo ngĩhurũka example ti njega we wĩheanĩre we no tiga kũheanaga example na rĩrĩ maũndũ makwa me moru aya uga mũndũ ũngĩ ta mũgĩkũnjũ angĩhurũka nĩ wega ũkĩheana example rĩ ũkĩheana na we nĩgetha gũtikagĩa na mũndũ rĩrĩ ũkũria ciũria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ wa indo ciake ngũkũroraga we tondũ asset yaku nĩ ũyũ ĩmwe na investment ciaku nĩ ciũyũ imwe nake mũgĩkũnjũ rĩ nĩakĩũyũ na ũini na nyĩmbo ciake cikĩrĩ kuo all over social media YouTube agakũ ũguo rĩu ũhurũkĩte rĩ investment ĩyo nĩyo tũreka atĩa rĩu niĩ ingĩhana rĩu ndĩke mwenda zake gũkũ gwitũ tugaga ĩganagwo yarĩ iria yarĩkia kũhurũka ingĩhurũka thaa ici nĩguo mũngĩambia kũrenganga tũclip twakwa tũgĩthiaga nenda-inĩ tũkĩuploadaga oh my god mũgĩkĩraga safiri salama Musalimu Maulana na thaa ici mũtira celebrate mũtira watch aya by the way it is true. This is true. Tego teratiri borwa kwa ruhitire rĩa thire. Hitira thaa ici wacha ni hit sahi. Hai. Atire umuke gwako na andũ aingĩ mana mathiaga kũrora mũndũ ahurũka rĩ. Kĩrĩa tiga. Majomo boku inya. Atire we investment ĩrĩa watigire rĩ ya thungura rĩ rĩu nĩ weretwara ye ya gwakwa gũtirĩ mũndũ ũgĩcirũmbũia ĩtware akorwo for one niĩ mũrĩmi wa thungura ciakwa wa kerĩ no niĩ marketer wa gatatũ no niĩ mwendia no niĩ ndĩtwaragĩra delivery yes no niĩ marketer nĩcio ndiethere customer na ndacikĩra nenda-inĩ rĩ handũ mũsupport mũgaciruma atĩ nĩ tũnyuru tũng'oretio nĩ tabarĩra ya kera mũgacinyorũria gagĩtongera kũ ũngĩhurũka rĩ mũthenya wa mathiko rĩ mũke mũrĩe stoko tũthĩnje thungura icio tũrĩe ta ithatũ tũtige ĩmwe twathiĩ rĩ Wanyathira agĩũkĩra thutha wa thikũ ta igĩrĩ rĩ ciahukire one manyoya huthi nĩrĩa kwa thungura nĩ karimũ ndonire karĩa gũkinya nĩ nyau nyau gakirĩte o nginya thuraku kona thuraku gagekundero oi kũrĩa ni Mungu ananiona aya magacenji gathungura nĩkĩ kangĩũrĩria harĩ kĩo atirĩ kĩndũ ona kĩ no getanire kũngĩkorwo gwatĩ gwĩtana getanaga na kĩ kũringithia ndira thĩ aya eci nĩ kũigua wĩ kũrĩa kũrĩa tondũ thungura kana cio itikaga atĩ itirĩ mũgambo itianagia no kanirie kanyitwo gathiĩte na kũu rĩu kanyitwo nĩ ngui gatirĩ mara gathire gakwa nate gathukura reka defenseless ate gwĩtana ta jogo guku matiume kwe abana akarĩrorwo hau kehorereire karĩa go nĩ thuraku gakora hau gakome aya nginya thuraku gatiĩ kwĩruta gacenjio rũu tucoke harĩa he investment investment Michael Jackson
Michael Jackson 13.6 billion. That's a lot of money. Nĩ tũraririkania atĩrĩrĩ hĩndĩ yothe ũgũtua gwĩciria ũhoro wĩgiĩ kũigithia rĩ ũgeciria ũhoro wa ihinda iraya hanini, long term. nĩwona to kũigithia atĩ gĩthemba kĩu gĩa thikũ igĩrĩ atĩ ũkahingũra handũ endagia bajia ũrahingũra thukuru-inĩ hau thukuru-inĩ kũgĩa ahingwo thukuru ndũrĩ wĩra athiaga holiday ta arimũ ũcoka arakora hamereirirwo nĩ ria kana wendagia maembe ona ndwĩtagwo nĩ andũ kũuga maembe no to nĩ season rĩ matingĩrĩ kwende ciothe tarĩ ndũrĩ wĩra ndũthiĩ kwendia makorobia tondũ matikũĩ wa makorobia abana magũĩ wa maembe rĩu rĩ ikwa rĩrĩ ona ithuĩ umuthi to yo by the way nĩ tũraririkanio ngone investment rĩ to invest long term understand no ningĩ nĩ tũraririkanio wegega atĩrĩrĩ ona ũkĩinvestaga ũguo wothe the greatest investment ĩrĩa ũngĩgĩa nayo mũthĩ ũyũ nĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima wa mwĩrĩ nĩ wamenya ũguo nĩwathikĩrĩirie over the weekend rĩ I think it was on a Saturday morning kana Friday afternoon kwĩna video ciambĩrĩirie gũcenjanio mũno cia former president ũgwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta na nĩ insistaga mũno atĩ mũno ona ti kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ta atĩrĩrĩ ihinda rĩu gĩkuo wone kana wĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ ongo nĩ gĩ-family ongo nĩ wĩkenaga nanyita mahinda marĩ mothe ũikarage ũnunĩte hingo ciothe makũrĩa andũ maikaraga manunĩte ithaa yothe ikaraga nginya nĩ agĩire mĩgũtha gũkũ ekurakara mununi na gũtura complainaga metagwo rĩrĩ metagwo perennial complainers acio rĩ kũnegena marĩ kĩndũ matetagia thayo hatirĩ ũndũ angĩkara thĩ mũikare nake thĩ akwĩre ũndũ mwega hapana wamũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Father Bogu ahana atĩa tigana ũcio mũndũ ũcenji kĩndũ kĩũru atĩ kwanyuĩrĩ-inĩ kũhana atĩa ndũtige tũtirahutĩka mũtikĩrĩhagwo wega mũno kũrĩhwo peanut nĩguo tũkĩraga tene tũbecũragĩrwo gũbecũrĩrwo ndũkĩnakuo kega mũno kandũ ndũkona ũndũ positive not even one rĩu nĩũraririkanio atĩrĩrĩ harĩ investment iria ũngĩmake gũkũ thĩ rĩ ĩmwe yacio rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ we mwenyewe kiumbe wewe mwenyewe ujiulize niko sawa mi niko sawa niwe hamwe nake na nyumba yaku nyumba yaku ndĩkĩhagwa thiĩ kũrenga ndawa yaku rĩu we na nyumba yaku mũikaraga mwĩkĩ sawa kĩhangire no rwa marwa wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria kinya rũciaro rwa Facebook GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ũkenerere ũthii wa ndege ũrĩa ũkwagĩrĩire kũringana na mĩbango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Atiriri mugunda waku ndwakĩagĩra mũno, kiugũ kĩa ng'ombe nĩ gĩtheru, mugunda naguo harĩirio wega, rũgiri nĩ rũceheo wega, kaĩ ũrongereire andũ a wĩra? Aca nĩ niĩ mũtumia wakwa na mũruti wa wĩra ũmwe tu. Maheni niĩ ndĩronire billboard ya Steel ĩrĩa ĩraugaga lipa part na Equity Bank, na nĩ macini njerũ kuma Njeremani, na mena ofa ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa financing, na ũkaheo discount ya gĩcunjĩ gĩa 5/100. No gũcagũra macini ũkaheo discount ũkainũka nayo. Ũroire ĩrĩkũ we? Niĩ ndĩroire Tila, na kuo kĩama-inĩ rĩ tũroya power saw na brush cutter. Nĩ tũrĩteithanagia nacio tũgakomborithia wĩra ũkarutĩka na ihenya. Ona niĩ nĩ nguoya macini ya Steel. Lipa part na Steel cerera ndirore we hakuhĩ na
nawe ona kana uhure thimu 0111 041200 wamukire mashini yaku ya Stihl umuthi. G-Nice na Nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithui o rucini tukihagaria. Riu thaa 11 hwaini hitukitie ndagika 41 ni kuga twina ndagika 19 iria itigaire mbere ya thinacara hwaini guku ceceni hakuhi nawe ni wega tukuririkania ati kunywa airtime na Pepsi ni tondu soda ya Pepsi ni gukuririkania turakuririkania ati kimera giki tukuingira thiini wa kindu gigwitwo mambura festive season turakwira ati kunywa airtime na Pepsi ati kindu gigwitwo soda ciothe iria ciumaga kuria gwitagwo SBC Kenya kambuni ĩrĩa ĩtagwo SBC Kenya niwe kurehagira soda ta Pepsi igakurehera Mirinda igakurehera 7 Up igakurehera Mountain Dew ona nginyagia kindu gigwitwo energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting icio ciothe riu ndagika ĩno nĩirĩkĩtie kũgĩa na mwago mũnene ma wa kunywa airtime na Pepsi kunywa airtime na Pepsi na nĩ ati nguniko cia soda icio iria nĩ cia cuba cia ngirathi icio cietagwo RGB cuba icio cia ngirathi icio onaga cia kunywa soda ri cietagwo RGB ona to cia soda ona nginya cia kindu gigwitwo njohi icio ciothe cietagwo RGB cietagwo RGB niki RGB ni retailed broken B hati ada broken detailed global broken avana RGB re ni kuga returnable glass bottle returnable glass bottle niho hena ara iyo ni ara G glass na B ni botoro to ni agugikua na ni atiriri ni ati iyo ndiendanagĩrio na kĩrĩa ũranyua wendagĩrio kĩu gĩ thĩinĩ unyue utige kĩrĩa ũratiga handũ hau nja no cuba ndũgeke atĩa ũgageria gũtwara kũndũ cuba ndĩcokagio kuo gũkua nĩ mũkana cuba ndũngĩkua nĩkĩo gĩthiĩ kũgũra mũndũ agĩthiĩ kũgũra icio cia RGB rĩ wĩra gũtige cuba utige deposit karothi ukara cuba mũcenjanie no rutire ku cuba ĩno na wĩra gũndũ ũcokie Twakwira wega ati soda ciothe iria cithondekagwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩtagwo SBC iria ikoragwo na cuba cia ngirathi kana nĩ Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew ona kana energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting gũtirwo na ĩmwe ĩtarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo promotion ya kunywa airtime na Pepsi kunywa airtime na Pepsi atogwo wika cuba iria cikoragwo cirĩ cia plastic nĩ irĩ na lebo ĩrakwĩra atĩ nĩ ũrakunywa airtime na Pepsi kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrakenera soda ya Pepsi ũrakenera soda ya Mirinda ũrakenera Mountain Dew ona kana 7 Up kana Sting ũngĩtuĩka atĩ ti mũhotani nĩkĩ nĩ tondũ ciothe nĩ irĩ na iheo gũtirĩ cuba ona ĩmwe ĩtarĩ na kĩheo harĩ soda icio ciothe ndĩrakwĩra na nĩ wega ngĩkũmenyithia atĩ nja wa iheo cia kĩndũ gĩgwĩtwo airtime nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo data na ona ningĩ nĩ kũrĩ na iheo iria ciĩtagwo cia cash prizes kana cash rewards ũguo nĩ kuga atĩ ona no ũheo mbeca barivari kũhĩtũkĩra promotion nene ma ya kunywa airtime na Pepsi kĩrĩa bataire gwĩka nĩ atĩ wakunũra soda yaku thĩinĩ wa Pekele nĩ Pekele na harĩa rungu wa gĩkunĩko rĩ harĩ kanyota kau rĩ kanyota ũngĩtua ũgeta gũkũ mjini getagwo gapekele Pekele ti pere ile kana tondu rako guo tugathaka one hu kayo mundu onuraga uguo ni avuga kegarura geta kabogoto no gutugetaga pere
pere one hu ariu hau ona warikia kurora kindu gigwitwo nyota yaku na hau thi ni gukora kodi ina ndemo ithathatu ndemo icio ithathatu ugwika atia ukuhinya star 459 star 3 hash star 4593 hash nä gå coka wä kä re kodi yo nä getha redeem kä ndå gä gwä two kä heo gä aku kä rä a gä tarä na nganja gå tirä må ndå ona må rakenera soda ya Pepsi gå tirä må ndå ona må rakenera Mountain Dew gå tirä må ndå rakenera kä ndå gä gwä two energy drink ä rä a ätagwo Sting gå tirä må ndå rakenera kä ndå gä gwä two Mirinda kana 7 up ona å mwe å taraheo kä heo either å heo kä ndå gä gwä two airtime kana å heo data kana ona å heo iheo iria ciätagwo cash rewards a star 459 star 3 hash oheo kiheo kiega ma athini wa campaign nene ma iria turakwira ati hino tuingirite thini wa festive season turakwira kunywa airtime na Pepsi bwana kunywa airtime na ukunywe hiyo airtime na Pepsi hatiro tagaja riu guo thinacara hwaine gitigia ndagika 14 guku ceceni hakuhi nawe turagucokeria ngatho nyingi ma ni gucagura na guthikiriria guku kwa Inoro kana tiguo mujuri uguo ni thayo one hu The Melanin Queen. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Sina hela, sina pesa, sina doo, sina nyumba, sina gari, sina hoo. Kila kukikucha minayowaza moyo konde nitafika hoo. Wanaokudharau leo watakusalimia kesho kwa heshima, wanaokusema sema watakusifia kesho, unaokula nao na kucheka nao kesho kidondoka utokuwa nao. Piga moyo konde wakati wa Mungu, wakati sahihi. Piga moyo konde wakati wa Baba, wakati sahihi. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba. Jana niliumwa nikadhani nitakufa, leo niko fiti ukinicheki na dumbika. Nilipojishwa kazi walidhani nitasota, leo niko juu ile kibosi na dumbika. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Kama unaamini umesaidiwa na Mungu, piga kelele, kelele moja, kelele mbili. Sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba, sisi ni wale tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba.
Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina Gĩkũyũ. Oi rĩu umĩte kũrĩa Zimamani kana Gĩthembe? Hey, kokianĩra mĩatũ yũkeni twĩ athamaki matienda ningĩ mahota kuohio njĩra. Reke tũtue nĩ ta itano iga nyuma gũkũ ngĩthiũrũrũka. Ni nĩguo ni no Zimamani ndathamire no nĩ gũtũra tũbũri twakwa ndarithageria na hau ndithamĩte ũguo biũ no tũkinya twakwa ndũngĩtuona mũno kũu ũguo we ũranjetha nũkanjetha na thimũ nĩguo ni. By the way rĩ thimũ yaku ĩno tuga ndĩkahũrwo gũgĩthũywo rĩ 0720 51 14 41 nĩguo 0720 51 14 41 na nĩ tugaga watho mũru mũno ũtukũ tondũ ũtukũ nĩ waka nĩguo thamaki wao nĩguo ingĩraga na kĩrĩra nakĩo rĩu kĩrĩra thimũ-inĩ rĩ tonga mũthuri kĩhũngũio na ndũrĩkaga mũndũ ĩkwenda kũherwo hau ũkĩherwo kaĩ thimũ arĩ rendi bana thimũ ti kameme thimũ nĩ yakwa niĩ rĩu wahũra ũke kahora na ũke na ũthiũ nĩguo nguone wega nĩguo ni tondũ rĩu haha no ngũtatarĩra hanini tũgĩe gĩathĩ nĩgetha ũka wĩrangi ũngĩ onerehe to karegeire nini rĩ ũranjĩrire nĩ aruithĩtie na akahikithia karegeire ngũrũ nake rĩ nĩ maũndũ marĩkũ make tũngĩonana kana kũigua na ihenya? Karegeire ngũrũ rĩ nĩwaigua ndakũrie karegeire nĩ mũka wa Kĩambi Kĩogotho na tũkĩaria ũhoro wa makiriti ma athuri nĩwaigure twagemia mũno Kĩambi Kĩogotho atĩ magongona nĩonagio mothe nĩ athuri a matathi nĩguo tondũ thutha matathi ndangĩthĩnja Kĩambi Kĩogotho we hau ndangĩtarũrania mbũri Kĩambi Kĩogotho we hau ona ndangĩkerũra njohi Kĩambi Kĩogotho we hau no nĩ ekũmuonia ĩkoũ rĩu nake o ũguo no nĩguo nyakĩnyua atangĩka ũndũ mũndũ ũgĩtwo Karegeire ha ngũrũ rĩu no nginya erwo rĩu rĩ ta ikara ũũ kanyita kinya gĩkĩ nĩguo ta kiocero ũũ ta itĩrĩro ũũ ta urugo ũũ mũndũri ndũkinyaga thĩ ita wega mũndũri haha igũrũ agacoka akabundithio kĩrĩra kĩa riko nĩ ngũ irĩkũ itaikagio riko kwĩ ngũ ũingĩkĩra riko mũthuri athiĩ na kĩbĩri kaingĩ matiakoragwo na kĩoi nĩ gĩa athuri tondũ athuri nĩo mathiraga thubu akamatĩra ũthera wa kũbĩra thubu marakĩra thubu ta ng'ombe irĩ ciao ta mbũri tugaga ng'ombe na akano amwe na tũtiuga atĩ nĩ kũmaruma aca twĩtĩkĩtie ona igĩcenjanagia ici igathiĩ kwarĩa na igoka gũkũ nake agathiĩ kwarĩa kĩothoni ũtarĩ mahiũ ndwĩtĩkĩrĩka nĩ ngomi tondũ ĩthiaga ĩkĩanagia nĩguo ĩkĩmĩaga ĩgĩthugumaga na ĩkiugaga kũrĩa ĩkera ngomi ndathiĩ kũna na ndathiĩ nĩ kĩna nĩguo na yamĩya rĩ ũno wĩira yathuguma no wĩira rĩu Karegeire rĩ nĩ wabundithagia nĩ yakona kĩrĩra kĩiganu kĩa maũndũ maingĩ mũno rĩu tweha Karegeire ngũrũ rĩ kĩrĩra gĩake nakĩo kĩrauma kwĩ nyakĩnyua nini kana ona ndagĩkĩũyũ rĩndĩ ithe ti kĩaratahĩkĩra Karegeire kanini na rĩu ena kĩiganu atĩ kwĩ ngũ itaikagio riko kwĩ ngũ itotagwo kwĩ ngũ cia kũingata mũthuri kana cia kũingata mũtumia nĩ mwaki ndũhoraga mũhu wĩigagwo mwena ũyũ marĩa ũyũ atabundithirio nĩ nyina kana atanyotokete akanyotokera akĩrutwo mĩhĩrĩga ya irio citũ nĩwe nawe wĩna maũndũ ma mahiga marĩa matatũ aca macio nĩ maitũ itũ akĩhandĩire mũka wa mũrũwe no waigua no nginya agakorwo na kĩrĩra gĩaku tondũ nĩ okire mũhiki ũyũ rĩ rĩu ndakĩhandĩirwo mahiga rĩu tũgĩgĩũka rũciũ rĩ tũtigagĩũka na kĩrĩra gĩa Karegeire ngũrũ manyitanĩte na maitũ ũrĩa mahiga makĩhandagwo na mahandwo na marongorerio ki tondũ gĩkũndekaga ũndũ ũtarĩ nongorio Benjamin ndahandaga mahiga ahande tondũ rika rĩrĩ rĩa wa macaria wa Joy rĩ na Muthoni rĩ no kama kĩhandagĩrwo mahiga apana matirugaga na gas ndakwĩra kana mariko ma thitima ũcio nĩ mũthuri ti Irũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake gũkwa Inooro FM ciwo tuginota njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbare ya Mbu na nĩndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ
ici ndawa rĩu itirateithia. Mĩmera yakwa no ĩrathũkio nĩ tũtambi. We nawe gũtũra wĩyaragĩria. Ĩ nĩ hathara ĩrĩa ndĩrathiĩ. Ko ũteiguĩte ũhoro wa Agripest. Ĩno ĩninaga tũtambi tuothe nginya tũrĩa twĩremetie. Na wega wayo nĩ atĩ no ũhuhĩre ũmũthĩ na rũciũ ũgethe. Haiya. Ta rĩu niĩ rĩ ndĩrahuhĩrĩirie mboga ciakwa ira na ũmũthĩ gũcigetha na irugwo. Haiya wĩ nama. Ĩni ndawa ĩno nĩ njega kũrĩ ũgima waku wa mwĩrĩ na tĩri waku ĩkĩringithanio na ndawa iria ingĩ ciothe. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũte mĩmera yaku nĩ kũhuhĩrĩria ndawa iria itagĩrĩire. Hũthĩra Agripest Organic kuma Kapi. Cionekanaga na gĩthimi gĩa kuma mililita 50 harĩa Agrovet ĩgũkuhĩrĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Hũra kana ũtũme SMS kũrĩ 0116333222. Agripest, tough on pests, safe for you. Ambaga gũthoma na ũkarũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yandĩkĩtwo bagiti-inĩ ya ndawa. Agripest nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Pest Control Product Board nĩyo PCPB. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwĩyũmĩrĩria mũno tondũ Ngai nĩambirwo mũtĩ-inĩ agĩkua kwaga hinya. Ametao Mother and Son. Fantastic one. Sikia eti. Bwana we. Oneho. Amara Kenya thinacara hwaini tobe tugue matemo. Atiri rutangaje. Amaya tuguthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeff Monga ona twacokereria tuthie na mbere na gũcũacũa.
Ni njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Ni njĩtagwo Irimũ wa Njomo. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ, matemo ma mohoro. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwanĩrĩra gũthengio kwa mũkano ũrĩa ũrahotometie ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte. Naikaria Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo Aisha ikuhĩ kũheana mawoni mao kũrĩa mathingatĩte thirikari ĩtigĩrĩre nĩ ya gathĩka mawatho marũmu nĩguo gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme tũtikũhũthĩra mweke ũcio gũcũngĩrĩra mwanangĩko mĩtitũ-inĩ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwerekera wa President William Ruto kiumia gĩthiru wa kweheria watho ũrĩa ũragiragĩrĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũmĩra mawoni ngũrani. Aikari mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo makiuga atĩ he bata ũtemi ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩrio na ũigĩrĩrĩki mũnene. Marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo, ndĩ mũikari wa itũra rĩa Ngorongo. No nyende kuga ũndũ ũyũ president ahĩtũkirie wĩgiĩ ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ nĩ gũgũkorwo gwĩkoru mũno tondũ mĩtĩ ĩgũtema gũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ tũronete ona nature nĩ yambĩrĩirie, ũhoro wa rĩera nĩ wambĩrĩirie kũracoka njĩra njega na ũhoro wa mbura, na no nyende kuga hĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ yarekererio ĩtemwo rĩu mũmenye gũgũkorwo mĩtĩ ĩgĩtemwo o ũguo hatarĩ kĩharĩro tondũ ona akorwo mbaũ nĩ irabatarania rĩ kana nĩ mĩtĩ yaingĩha mũno ĩ. Maugĩte ũyũ nĩ mweke ũngĩtũmĩrwo nĩ tũrĩa nĩme kũnyarira mĩtitũ na gũcokia bũrũri harĩa warĩ matukũ mathiru rĩrĩa ũthũkagia mĩtitũ wehereirie. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Tũkara kuma wodi ya Gĩthobokoni, na ũhoro wĩgiĩ wadi wa mĩtĩ nĩ wĩkĩrirwo mũno makĩria haswa nĩ andũ metagwo Community Forest Association, na nĩ tũrona nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ mĩingĩ mũno nĩ wananchi acio, na nĩkĩo tũroria tarwo na guideline ĩyo ĩrĩa umire na president ĩgiĩ kũhingũra ũhoro wĩgiĩ gũtema mĩtĩ ĩkorwo ona kana nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ oho tondũ mĩtĩ ĩrĩa rĩngĩ mĩkũrũ mũno nĩ ĩrabatara gũtuĩka harvested no ĩharvestwo na njĩra njega. Gabriel Wachuri augĩte rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩ ikinya rĩa gũcoka na thutha rĩrĩ kũrĩ na rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2032. Njĩtagwo Wachuri kuma wodi ya Mang'u, na niĩ hakwa nĩ ndĩrona directive ĩyo ĩraheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩgiĩ gũtinangia mĩtĩ niĩ ndinamĩoya na njĩra ya ũhũthũ, kuona ndĩona ta hena hidden agenda tondũ nowe ũrarĩ gĩikaro-inĩ gĩa climate change kuga ũrĩa tũkũhanda mĩtĩ na ndũngiuga tũhande mĩtĩ ũcoke uge tũteme mĩtĩ. For me nĩ ndĩrona that directive nĩ ĩbatiĩ gũkorwo very much controlled tondũ ĩngĩtuĩka nĩ yarekererio rĩu tũtiramenya ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa ũtarĩ mũkũrũ nĩ ũrĩkũ, and we should go in a systematic way. Tũtigakorwo tũrahenio nĩ kũharvest mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ no nĩ nyũmba cia affordable ciratherwo mbaũ cia gwĩka roofing. Na no nyende kuuria thirikari watho ũrĩa weragwo atĩ watema mĩtĩ ĩrĩ ũkahanda rĩ, no nyende kuga korwo andũ metĩkĩra mahande mĩtĩ o watema ũkahanda o watema ũkahanda, no rĩu haha nĩ cietĩkĩrio itemwo na nĩwona kũrĩa andũ marakenera nĩ ũhoro ũcio. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Waki wa barabara ya Juja Farm gũthiĩ mwena wa Athi no ũrathiĩ na mbere, mwene kandarathi rĩu akĩambĩrĩria gwĩkĩra rami ikereka rĩa kerĩ rĩa barabara ĩyo. Na tore Mwandĩki Moses Ngigi aratarĩria barabara ĩyo nĩ ĩtanyĩtwo kũhingũra matũra maingĩ ma mwena ũcio na njĩra nene. Waki wa barabara ĩno ya kuma Juja Farm gũthiĩ Athi nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a, mwene kandarathi akĩhanyũkania na mahinda kũmĩkĩra rami. MCA wa wodi ĩno ya Karimoni Godfrey Mucheke akiuga barabara ĩno nĩ ĩgairwo kĩgĩna gĩa kũigana na ũguo mwene kandarathi ndabatiĩ kũrũgamia wĩra. Na rami ĩno itũ harĩa haharĩrĩirio ha kilomita 3 nĩyo tũkwamba gũita wiki ĩno na wiki ĩno ĩngĩ, na kũrĩa mbere contractor no arathiĩ na mbere na wĩra. Rami ĩno ũraihu wayo wothe twahetwo kilomita 25 kuma handũ hetagwo Free Water ĩthiĩ kinye kũndũ gwĩtagwo Athi, tũcoke tũthiĩ tũringe mũrĩmo ũrĩa Komo tũtukanyitania na Garissa Road, na tũkĩmorie mahakikishe atĩ hangĩkorwo hena ũpungufu wa mbeca make sure atĩ supplementary ĩrĩa magwĩka ya budget mahakikisha bara ĩno itũ nĩ yaheo mbia
tondu andu aria me kuria kianda no metereire rami. Ahuthiri a barabara ĩno hamwe na aikari makiuga barabara ĩno nĩ gũcenjia Juja Farm na njĩra nene. Bara ĩno ĩkoretwo ĩ barabara ĩmwe njũru mũno kuma rĩrĩa tuokire na mĩaka yothe ĩrĩa ndũrĩte gũkũ, ona rĩrĩa yanakorwo ĩkĩrutirwo wĩra wa kũrĩmwo ĩtũrĩte ĩrĩmĩtwo na hatirĩ wĩra ũrĩ wakorwo wĩ mwega. So rĩrĩa tũrona rami ta ĩno nĩ tũrona he maũndũ megũcenjia, ona rĩrĩa ĩno ĩngĩ yaigĩrĩirwo kuma rĩrĩa mũtongoria ũcio ũngĩ arakĩrĩ ho nĩ tuonete ũgarũrũku tondu ona ngari cia Nairobi ciũkaga nginya gũkũ. Nĩ tũrakena mũno nĩ bara ĩno gũthondekwo na no tũhoe thirikari ĩthondeke bara ĩno ĩkinyie o wathi, tondu nakuo wathi gũtiraingĩrĩka nĩ ũrĩa kũhana. Nĩ tũhoe thirikari ĩtũthondekere tu ndĩgatuĩke o ĩcoke ĩthiĩ tondu twanerirwo na tukerirwo na hatirĩ ũndũ wonekaga. Ahũri biacara makĩhoka atĩ wona yarĩkĩrĩra biacara ciao nĩ cikũgacĩra. Barabara ĩno nĩ tũkenetie mũno tondu oguo yagira noguo andũ mekũingĩha na noguo tũkũhota kwendia indo citũ na raithi na customers cikĩingĩhe. No twenda ĩrĩkange mũno nĩguo andũ moke kwa ũingĩ na ithuĩ nĩguo tuone mbeca nyingĩ tũkĩhota gũthomithia ciana. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugĩcũa Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Hello Monday. Tugĩcũa Round 3. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inooro FM, ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na gĩtĩo kĩnene rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũramata ũtonga hamwe kana rũhonge rwa kũramata ũtonga wa hamwe rwa kambuni ya Jubilee Insurance nĩruo rũĩkaine ta Jubilee Management Limited nĩ rwandĩkithĩtie gũkũra kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kũrũmĩrĩra gũthundũrwo werũ kwarua na muoroto wa kuonjorithia mbeca thĩinĩ wa gĩkabũ kĩa money market, na kũrĩa ĩkũrĩte na mũigana wa ciringi birioni 20 na kuonania mwĩhoko mũnene kũrĩ aigithia a ikĩro ciothe. Na akĩaria hĩndĩ ya gĩthomo kũrĩ aigithia, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũu Dominic Arie augĩte aigithia nĩ marahota gũkenerera maciaro ma mbeca ciao, kũrĩa ongereire nĩ mahotete kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu harĩ kwagĩrithia ũtungata wao, na kũrĩa mũigithia ahotaga ona gũthũrima mbeca ciake ũrĩa irakũra thĩinĩ wa thoko.
What investors are looking for is they're looking for investments with a very, very good return. So the funds that we provide, the various money market funds, have got very, very strong yields. Jubilee Money Market Fund has very, very strong performance. The Jubilee Fixed Income Fund, the returns that we offer to our customers are much, much higher than what a bank can offer in terms of return on the deposits. Therefore, we've seen a switch. We've invested very, very heavily on technology, both modern systems that we use to manage our portfolios and also the client management system. So the group has made significant investment in technology platforms, and also we have invested heavily in people, in training, and in just making sure that our business processes are very, very efficient to deliver an outstanding customer experience. We have a very, very disciplined and a detailed, rigorous investment process and strategy which ensures that our funds are able to deliver returns which are above market. So coupled with positive engagement we have with the customers and of course the brand, the Jubilee brand is a fairly strong, we've attracted fairly strong goodwill from customers, and we really appreciate that goodwill. Gorono ya Wonjoria. Naruo ruhonge rwa kuramata ugendi guku bururi-ini rwa Kenya Tourism Federation ni rureganite na mogaruruku meru ma marihi ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu, na kuria marihi macio riu mendekithitio gutabanagirio rurenda-ini rwa kurira nyamu cia githaka guku bururi-ini rwa KWS. Ruhonge ruu rwa Kenya Tourism Federation kana ruhonge ruu rwa Kenya Tourism Federation rugite ikinya riu ria guthingithia ugaciru wa kigina thiini wa ruhonge rwa ugendi guku bururi-ini. Muikariri giti wa ruhonge ruru nwe Frederick Odek augite mutaratara uyu urambiriirie gukinyanirio ona thengia ya gukorwo kuri na watho wa igoti wa kuotomia marihi meru ma kuingira nyanjara-ini cia nyamu guku bururi-ini, kuria ningi augite mutaratara ucio wendekithietie kurihagwo marihi macio uretikira kana uretikire tu o mundu kurihaga kuhitukira mutaratara wa M-Pesa na wa kandi cia Visa card. Oroho ruhonge rwa KTF nirurutite mahitia mutaratara wa marihi maya rukiuga kuri na marihi mangi mahithitwo rungu rwa riendekithia riu, kuria mundu arirengagwo gicunji gia 5 marihi maria maretwo ma gateway fee, akiuga marihi macio nimegucungiriria anyiti itemi kurika mihuko-ini yao makiria, kuria maririhaga muigano wa ciringi mirioni 370 oro mwaka. Ruhonge ruru rukiendekithia ruhonge rwa KWS kunduka kuri mutaratara mukuru wa marihi ma e-Citizen na ikorwo ikirumirira watho. It should be known that our bone of contention is not the system. It is the shenanigans around the system. In this country, if you run a business, KRA requires you to have a PIN. If you are paying somebody, they tell you, give us a tax receipt. KWS, which is actually a government institution, has plugged somebody behind a system that is collecting 8.5% with no receipt. No name, no receipt, no idea how he got there. And there's a blame game going on. Somebody says, oh, that is not me, that is not me. I would like the media to ask KWS, candidly, who is the person being paid 5%? Gorono ya Wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhaririirie metha-ini itu ya Ngorono ya Wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega, nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya Wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Hello Monday. Tukishua. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka muthikiriria muthenya wa umuthi ndina nurse wa Maathai ni palliative care nurse na koragwo thibitari wa Kiambu level 5 hospital kuria muciĩ wa Kiambu, na ni wega nigetha twote gukorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ stomas na nigetha tutauke niki. Karibu sana. Thengi wa Mbui. Kiambu mwotokeria ki guku ku no heho na kurora tu arwaru niguo he fata wa mbere unjiraga wi palliative nurse. Yes. Tareke twambe tumenye kana hi taringi twathoma uhoro wa stomari. Ndurigo kahinde nigetha tuhote guthoma palliative nurse arutaga wira uriku. Niguo ende mbere uguo stomas niki Martha witu wa Maathai. Stoma ni kuga ni artificial opening kana handu haturwo irima. Stoma ni irima riria ritiari ho nitukoragwo na marima ta kanua hau hena irima, manioro-ini hena irima, na batu-ini hena irima, njira ya kĩero-inĩ hena irima, ya kahinda kanini ya ũciari. Icio nĩ iria Ngai atuheire. No hĩndĩ ĩrĩa wathondeka
karima kangi iyo niyo the artificial iyo niyo tutaga stoma. Yes. Na stoma iria common ni iriko matha witu wa mathai. He kindu gitagwo tracheostomy ino ikagirwo haha gatagati ba haha uguo mumero-ini guteithiriria kuhingura airway ni muberethi ucio wa riera. He andu mekagirwo kanyamu ke hau uguo ni he mundu ena gathina ugikorwo we for example we na cancer ya mumero tudano nekiritwo hari uguo karira we. Iyo niyo tutaga tracheostomy. Ni kuri stoma enge ungikirwo thiini wa nda etagwo tumitaga peg ni tube ikagirwo thiini gathi thiini wa nda yaku ya irio ugukorwo wina thina thiini wa muberethi waku wa kumeria irio niyo tumitaga esophagus. Ugukorwo wina thina wothe ni uheagwo that artificial opening igekirwo irio cia brendo kana cia thio ugekatia ugafeedwo igathie direct thiini wa nda. Iyo tumitaga kenio ndakuretagwo peg na ni ona no stoma onayo. Then ni kuriria the most common one area tungenda twareria muno makiria no tumitaga colostomy kana ileostomy. Icio ni opening iria cikagirwo thiini wa oha hakuhi thiini wa nda hanini yekirwo ri wira wayo ni kuruta kioro kinene. Mundu wina thina wa njira ya kioro uheka muhuko tutaga rectum. Wira wa rectum ni ku correct kioro iria mundu arikia kuria hau niho digestive ya mundu irekagira. Ungikorwo kwina tumor thiini wa mara manene kana thiini wa mara manini makoro me marwaru no kuhe mirimo mingi ngikorwo thiini wa nda. So ndagitari ni athia ka divert kioro giaku ukarutirwo haha thiini wa mwena ugekirwo ka bag na niyo tutaga colostomy. Colostomy yo bag yo ri thia ga correct kioro. Mundu ndangithie kioro ta mundu wa kawaida ta ni nawe uri turathie kioro gia hekiriumagira ki thiini wa mwena. Thiu kioro kiima hau uguo ri kingagira thiini wa kamuhuko kau ri ni gakurutwo no gatikirutagwo hindi ciothe ukuringanaga na mihiko ni ya mithemba mingi. Yes. Hota gukimieririria no ru stoma ni twahota kunyita ni kuga atia ati ni irima riothe artificial mundu aturwo thiini wa mwiri watuhe haha mumero tracheostomy na watuhe haha uguo wagetaga pegi ndaini hare tunaga andu mathinjitwo nda makirutwo nigetha kioro kinene kiumire ho ona kioro kinini iyo ni kuri bado ya kioro kinini onayo itago urostomy. Yes. Na ruino ya haha uguo ya colostomy ya kioro kinene kana ileostomy. Tofauti ya colostomy na ileostomy ri ni part iri ko ya mara irutitwo yarutwo mara manini ri niyo tumitaga ileostomy. Yarutwo mara manene ri ni colostomy. I love that. Na hitarenge ndagika citu tondu ndirona ciathira citanathie mata witu wa mathai ri andu aria maturagwo haha uguo ngingo-ini kana haha uguo almost guoko-ini kwa right ni undu wa higori no tumite stoma ona no part of stoma no nire ritwa riake ni tapoto ni handu heigiritio kindu tondu iyo makoro maturitwo hau ri makoro maikiritio 5 thiini ni hindi ra marathi gwiko dialysis ri ni ya guthi guthambio higori mathia maga connect hau na machine kana na 5 ingi ira igiro thiini wa machine igateithiriria kuruta thakame thiini wa mwiri gaikio thiini wa machine-ini igathambio cigafuci gacoka thiini wa mwiri ni urake understand hindi mundu athi gwiko dialysis ri athia akorwo agithie githambio thakame tondu higo itiraruta wira wa higo thiini wa mwiri ni guthambia thakame. No pot we ikagirwo hau uguo ri kana hau thuriga yo stoma yo ri akorwo hena 5 ingiritio hau thiini korwo ciritwo wega muno muthenya uri urathi gwika dialysis magathi makarutania maka connect hau uguo na machine ciao igathambio nyingi arekare agacoka na ni agio ukimenyererwo muno tondu hagia infection umenye guthi direct thiini wa thakame. Na riu muthenya wa rucio turi haha nigetha turererere uria tungihota kumenyerera stomas kana marima maya matoro rondu mwe hita ringi no tuthome nginya horo wigi bags ici mahuthagira ucio ni na smart wa mathai na tungikora ku ungikora kuria Kiambu kuria thibitari ngoragwo palliative clinic ungiuka ku Kiambu ndungijaga niguo. Asante. Thank you. Muthikiriria njicagwo wa Mbui wa Muturi. God bless you. Ugima wa mwiri wimenye witumberie na uikare wega.
View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Shabaha Cancer Center. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbere gũkorwo na njĩra ya kũrigita mũrimũ wa cancer, yani Volumab Immunotherapy Program. Tũrigitaga cancer na njĩra cia ũrigiti cia chemotherapy, targeted therapy, palliative care, na ciothe nĩ cia thogora mũbacĩrĩre na no ũrĩhe na insurance. Mũrimũ wa cancer nĩ ũrigitĩkaga ũngĩmenyekana kũrĩ o tene. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0769 187 574. Mũtũrĩre waku nĩ wa bata na nĩkĩo twĩ haha gũgũteithĩrĩria. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Gũcagũra
gĩtũmithio arĩa mũgaya ndĩndathimĩra na tondũ nĩatwaranaga na niĩ yo mĩhang'o-inĩ ngĩkorĩa ndoĩ akĩhuria kĩndeng'ateng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa aciari akwa nĩmathomithirie harĩa ũhoti wao wakinyire maremwo magĩtigana na niĩ nyumagaranga ng'etharĩangĩ ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa gatagatĩ-inĩ kaingĩ kĩnyona akĩndeng'ateng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa nĩ mũrutire mwakwana tukaitoe harĩa ndĩrĩkoma gũgatukaitoe ndĩrĩrĩakĩ gũgakĩitoe njega gũrakĩ ndiretĩkia ngĩinũka gwakwa gĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia Mũrungu nĩandeng'ateng'eririe harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa na tondũ ũyũ nĩ thiri akombeire gũtũũra ndĩaga ndĩ mũkenu ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia ikũmi nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho nake atũrĩa ndeng'ateng'eragia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa wamwĩhoka nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku wamwĩhoka nĩegũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku waterere nĩgũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo ũraririkania atĩrĩrĩ atĩ weterera-rĩ Ngai nĩegũgũteng'eria harĩa igĩte kĩrathimo gĩaku akũhiũha gũgũtwara hau you see irathimo ingĩ-rĩ nĩigũkoragĩra hĩndĩ ĩyo ũkũrire mũno he kaũndũ ũngĩkũra na kĩrathimo of course nĩ gĩaku ira twahe handũ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo OCS akoragwo Jordan Bakers aratua kũhoya OCS arauga atĩrĩrĩ mwathani hiũha kũrathima andũ aya family ino rĩu nĩ family warahoya hiũha kũrathima family ĩno o hĩndĩ ĩno ĩ njĩthĩ kaũndũ kau ndinahota gũkoya na ũritũ ũrĩa ũrabatiĩ o tiga ndaigua rwĩmbo rũrĩkũ atĩ ũteng'erio ndiũĩ kana nĩũrona atĩrĩrĩ mũndũ akĩte nyũmba mansion ĩna ngoroba nena ta mĩaka 70 na nĩaina arthritis. Doesn't make sense. Ndũkahota kwambata kũu igũrũ na ikaraga o wika na ũkũthĩrĩ ti njũru ũkũthĩra natiga nginya ka bedroom arabu ĩkĩra swimming pool ekũrĩa rooftop atĩrĩ nginya harĩa angĩenda gwĩtĩra kariũa-rĩ ti gũkũ nja atĩrĩ harĩa ena balcony nĩ kũrĩa gatũrũ balcony ya gwĩtagĩra riũa kũu na akĩgeru kaunta gake ga kũnyuaga tũmĩzinga o kũu igũrũ biũ gũkũ thĩ gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ handũ atigĩte bedroom gũtirĩ handũ maũndũ mothe gũkũ thĩ-rĩ nĩ kitchen na kitchen ĩ igũrũ nĩgetha akĩruga-rĩ akonaga matũra kĩhagira kanyama gake ndenda gũtangwo atĩ mũcingo thiage na igũrũ arabu-rĩ gakĩrĩa-rĩ
he kariko gathondekagwo gagucina nyama gaguotera mwaki nyumba thiini yes gotagwo paini ndungiota burunga acha kana mikinduri ukuhuruka muthuri kariko kau he ngoroba yake second bro ni ure na kariko ka nyama re muri cinagira nyama rooftop na paini gukambatagia naki hatiriri ocio avuri ni athondekete nginya gacauna riu aronire mbia riria ngurire aramikira ko sauna migunda ri yari ha thothaiti magurite thubukia yes ni hindi rarihirwo na ni mukuru riu marerwo ati oikari tukumugurira milioni 2 no anyita akoiga atiriri wenda ina problem aina ikamugwanja kuona milioni 10 cigana milioni 14 riu ni akanginya sauna amiaka ku thadi buro ani ni hago icocorera nyumba ina lifti aja ni stia kaja karaga kabu nyogondo tu stia tu aspiro ukija gatagate kanyito ni thiurura ukawa hunduka kiana horo wa gutengatengererio ngirathimo ni horo mwega utanakura joyfulele joyfulele ni agairwo mugunda magairwo no mugunda ya family ni agairwo kahawa west hale bypass yageraga ona hau bypass yageraga gwituika ana bypass ri kida bypass na diokite hapana gwituika akiedia akiedia hau ngiri 200 agithie kigora no kukita suru kita suru kirote nikuo kita suru hati kita suru riri no na rugai githie na twala ukiringa ri gwituika te hau ni ugakwo gicukiro kia kiria SGR agithie akigora hau ndo na kindu miaka 45 ihinda-ini riria reka thuguri no hende hoti na kenina kiandia ru hara hendagio bypass yageraga ngiri 200 agithikora hau hendagio ngiri ki ngiri 130 akigura no ne gweciana ne gekatia ne kagera aikaiga hau ati ne gekatia ne agaka ne gagwetereria eziara yo ne rakirwo no irakirwo ene miaka 72 miaka 72 no SGR ya kinya hara gatugane gicukiro ri aga aria macorete makiona ndibati hau eri ragaruru erathie nginya Ngong kabugoda gake SGR akinya hau ri yo kira gikeherera takaburi ndagiaka na ndangirihwo gatiraririo alafu SGR yo kiregerete iguru agatagarario hau thi kagoto gaite ka kuria kamugunda-ini karia mena miaka 70 agutha miaka 32 ya thina athie west ri wakaru haria ndirie ri riu ni ho roundabout yake ri au ni hakirwo moro kamugunda-ini gake moro erungie riathiaga hau kona enyitongo etiranetie na moro nini mzee hakuna kasokoro ngai kiria rona no kagoto arikarake ni wangiri moro kinya muthi unarehe mundu karogano kau hana ndi mwito tondu ari amarika mababa maitu tena horo nari ari gakuhuruka kigurirwo kaburi rangata andikira mathiko ma ndagika 13 tele
nginya rugano mathiko-inĩ mau rĩ nĩ andũ ta atatũ makoma ũyũ ũcio ũkuĩte angĩothe no ehĩtũkĩrie magatithia ai rĩkĩ hau nĩ mũrĩri atuĩtwo Joyce mũrĩri kĩrathimbo kĩhiũha hiũhio oreho akunywa airtime na Pepsi akunywa airtime na Pepsi nĩ twakũririkania atĩ kambuni ĩkũranĩire marĩa ĩtagwo SBC nĩyo kambuni ĩrĩa ĩthondekaga thota iria ciĩtagwo Pepsi, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew ona nginyagia energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting nĩ maragĩkũririkania atĩ rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũkũingĩra festive season nĩ ũkĩrĩ na mwago mũnene na mweke wa gũkenera thota ciao ũgacoka ũgakenera kĩndũ gĩgwĩtwo airtime ĩrĩa ĩkĩrĩtwo na hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngunĩko ya nyota ũguo nĩ kuga atĩ na hau hetagwo under the cup yes under the cup na hapo chini hau nĩ gũkora kodi ĩkĩrĩtwo ho wona wagũra thota yaku ya kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi wagũra soda yaku ĩrĩa ĩtagwo Mirinda wagũra 7 Up, Mountain Dew ona kana energy drink ĩrĩa ĩtagwo Sting wona wakora kodi ĩyo ũgũcoka hinya *459*3# *459*3# ucoke wĩkĩre kodi ĩno ũgũkora hau thĩinĩ wa ngunĩko wĩna mweke wa kũhotana airtime wĩna mweke wa kũhotana data ona kana ũhotane mbeca varivari icio ciothe nĩ thĩinĩ wa mwago mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi rĩwega ngĩkwĩra atĩ mũthako ũyũ mũnene wa kunywa airtime na Pepsi ũrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 258 na toguo wika nĩ wega tũgĩkwĩra atĩ mawatho na mĩkana ciothe nĩ irahũthĩka no ningĩ nĩ wega tũkũhutĩria tũkwĩra atĩ kunywa airtime na Pepsi mũgambo wa mũrĩmi Matho marĩa magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana drama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icio ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikaria ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 mĩbariti mĩnyua maĩ nĩ kwĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Rĩu tuna ndagĩka 37 ihĩtũkĩte thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici 37 mũrĩmi wa mũkĩre ngiri cia kuma kwa Eurochem International. Nĩ tondũ Eurochem International nĩ ĩragĩkũririkania gakwĩra atĩ rĩu kĩmera kĩa mbura nĩ kĩrĩkĩtie gũtuĩkania matũũra-inĩ twĩna mwagoriri ũtahana na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgagĩkwĩra atĩ kambuni ya Eurochem International nĩ magĩkũreheire mĩthemba ngũrani ya kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa ũndũ ũmwe na bataraitha ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo folia iria ũratũngana nacio nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi kambuni ya Eurochem ĩgagĩkũririkania cia Biohumax. Biohumax ĩkoragwo ĩrĩ organic granular fertilizer. Ĩno nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri. Ĩno ĩthondekaga tĩri kũrĩ arĩmi aingĩ mamĩtaga soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri thĩinĩ wa mĩgũnda yothe ya arĩmi gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩguo mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgũtukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko wa kilo 50 wa kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha. Biohumax ũkũmena na mũhuko wa kilo 25 ona kana bagiti nini ya kilo 1. Biohumax nĩ ũkũmena nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ĩno nayo nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ona soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Mũrĩmi Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe thĩinĩ wa mũgũnda waku wa mboco, wa ndengũ, wa soya beans ona kana wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Mũrĩmi hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco,
na ndengu riria mimera ina ta mathangu matatu. Oho Eurochem ni mari dawa ingi ya kuraga igunyo itagwo scavenger. Murimi agikorwo mugunda waku ni gukiri na tugunyo ta tuta absoluta, diamond backmoth, leaf miners, fall armyworms, thuraku, dinoho, red spider mites, ane wega uhuthire kindu gitagwo scavenger. Murimi tumira scavenger mimera-ini yaku yothe kuraga tugunyo tuothe twanangi. Scavenger ungitua kumitona no umite hiti niki ni tondu ino ininaga igunyo ciothe na igacoka ikanina nginya matumbe macio. Murimi tinga top. Tinga top ino ni dawa ya kulimira bebe irikitie kumera, na no wega ngwire ati to tinga top ni kuri nginya tinga 380SC kana ordinary. Tinga top na tinga 380SC kana ordinary o cio ciari ni cia kulimira bebe irikitie kumera. Icio ni iguguteithia muno kuhurana na ria riria ri mathangu marie, ona kana riria ria rikahanana na bebe ugatanyeki kaguru kamwe, muhia wa ngoma, maramata, ona ria riothe riria riri mathangu marie. Murimi ni wega ngikwira ati dawa icio ciothe gutiri ona imwe utegutungana nayo nduka-ini hari uguraga indo ciaku cia urimi. Eurochem mari tayari gugucerera, guguthomithia, gukurehera dawa, guguthimira tiri gatagati ka motungata mangi maingi macio mothe gutari marihi. Ogwika atia ukumahurira thimu 0723 326 515 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856 0725 666 856. Waranirie na taaramu akuma kwa Eurochem International Limited. Marua wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe ya 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Na wageithio muno. No. Ni mudengi witagwo Wanjiko Kavati. Da cia mukirangenetio roku. Ajira ngoithie kuma kundu gwitagwo Ngararia. Ngararia imuno ri. Kuria Murang'a. Good. Kuga nguri kihanya gitahana. No, igwete wega. Adehu. Ni wageithio ni Reco Njenga. Kuri kuria muna Baghdad. Bwana. Dida ni bacana kine kugeithitie. Ndamugeithia ma. Ona mundu gitwo Steve Touch. Hi Steve Touch. Na ni wageithio ni mundu witagwo Moro Manchester. Na cia mukira. Na wageithio muno ni mundu ungi witagwo atiriri. Thuita. Thuita muini. Wa Wangui. Cia mukira tu. Ajira ugeithike. Na brother ake witagwo ukoragwo Mosca Bakery. Vasho. Asema usalimike sana. Nazipokea iti. Na ni wageithio muno ni muthuri ungitwa nake muthenya wa ira. Etagwo Waweru wa Umoja Serious. Thank you Waweru. Bwana ajira ngoithia muno. Yes. Twaina nake muthenya wa ira. Ni turahoyagirwo hamwe. Good. Ajira ngoithia muno. Asante wega. Riu ri. Wagace ne kugeithia. Wagace. Wagace. Kana Maiko wa Kinyanjui. Gace ne gatui. Kana gaceri. Wagace. Nigwe tuite toko. No korokoro. No ria kefiu ri. Ni Maiko. Amugeithia. Brother yake tagwo Sami. Ni hari mwena wa Miguta. Hara thibitari-ini. Kuti kugikurire. Miguta. Kuri kundu kumenya ma. Ona Wagace kumenya tu. Endelea kuhura bara. Agikura we. Ni vyo kende kutania fa sade tha inyanya. Sade inyanya cia ikima kanitha. Amwegatea. Friji ya ndeirie. Ndo friji. Ngamihatura gwa cairoko. Yake.
ukathika nengera Shairoko mbeca Shairoko kasururia ni kasururia mikwendaga ri tondu asururia ri ati fridge ya berange gwake yumera gwake igithi gwaku twasururia fridge kwa ria kwa Johnny Kamba haria miguta tondu maiko uyu ri gite akombete ke undu munene acha gathiri kau keyongerera tondu anyua kirabu kia baba ke mamu wa ria wa Johnny Kamba athiritie fridge rugamirire biru yaku uria anyuage ukahora na matanya ati ni akona kawira asururie fridge akindu gece Shairoko iraraga iciaraga muthenya gathirie bebana gathire bebana runi ri ukimwira kejururie nyamu wiki atia nyinuke nayo jare sawa we arendo sururie bia icio kana nongerera kindu hari we runi akio we ni arihite cia kiria cia interest itigarite iguru ri ticio ni ndiragicururia kuria Shairoko arandi dai ewe ni ramune kindu niki atiri naki atiri riu hono bara yokeire iyo kari tunya wena tunya ruri githigicururia nyamuna tukumigira utuku itondu itura na meatiru marigagwo matigo kendo kena fridge ikiuma nduthini muri arume atatu na fridge gatagati tondu gutiri mundu rehoka uri ungi ni ndarajihoka tutirehoka mundu wa nduthi ati ni akumitwara mucii amenya mundu ri rithiti fridge ndire thibiti tori kire nguranguru nake Michael Runda die ndirenda atwarage gwakwa tondu akunyongwo gwake utwakuiro turi atatu mundu anduthi haha mugaka na ni haha thutha na fridge na Michael umehuguriirie umukanyita na moko na Michael mundu akahagiru indo ciake kema ni ngimutoria ugi ngimanya mundi kurara gwaku kirare gwakwa ngimihingira ngimene pesh ngimera oya cuma tugithi kunywa muratina gwako-ine njimwirire ni ngumune muthenya uyu kade ngemaniri bara arenda mbeca kana fridge akimera ni ri ndukijokerire ndiranengerete Shairoko cia mucururio tonani ningirite na hurirwo my God. Tugucokie kuria kwa Eurokem ni tondu murimi turakuhe ndeto njega ati ni turikitie kwamukira mbura ino mbura riu ni nene na ni yatugutuka na muthenya wa ira mbura by the way wega tu ya nene matura-ini maingi wakiri neguo riu murimi tondu mbura gukineneha uguo ni wega ukimenya ati ni urabatara gukorwo withaite wega nigetha uhote kurika wega thiini wa kindu gigwitwo ndunyu ndunyu ya irio cia kimera na riu ungituika ati mimera yaku ni kohovanerio ni mirimu ni kohovanerio ni tutambi wena ukaigua hatari nganja ni ukiri na hatika nene ma ukirita murimi ni ukwaga gukorwo wi gatagati ka andu aria mehotaniire thiini wa ndunyu nene no riri murimi clean sheet na weedless riu ria no ritike kwembembana ona guikaikania thiini wa migunda ni tondu nigukirikitie kuingira kindu gigwitwo mbura na kindu kiria ungikorwo wikite ani ati ngamba yaku kundu gutari na mimera iria we ungikorwo bataire ukuhura weedless kana kindu gigwitwo clean sheet we niwe gucagura ni non selective herbicide iriku kuhuthira gatagati ka weedless na clean sheet ani tondu ucio cieri kwa muhiano clean sheet ithondeketwo na glufosinate ammonium nayo weedless ithondeketwo na glyphosate murimi clean sheet na weedless icinagaria riothe ta nyeki mucege thangari na vivi mukengeria materere ngothe agatagati ka mihirige ingi maingi ya kindu gigwitwo ria riu murimi makiria moguo Nitroqueen 40 Nitroqueen 40 ino nawe koragwo iri folia ina high nitrogen ya gicunje kia 40 harĩ 100 Nitroqueen 40 iheaga mimera tuirio tuege gateithia mimera ikorwo ina vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kuri mathangu oho Eurokem ne mari Boro Zinc ona flower girl icio ciari ne flowering hormones
nĩ cia gũteithĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Boro Zinc na Flower Girl kũgitĩra ona flower abortions. Toguo wika nĩ wega ũmenye atĩ Eurochem nĩ marĩ ndawa ĩngĩ ĩtagwo Professor K. Professor K nĩ foliar finisher ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44%. Nĩ wega ũmenye atĩ Professor K nĩ ongagĩrĩra mũcamo mwega, ũritũ ona maciaro magakorwo marĩ na mũrĩo mũingĩ. Na toguo wika Professor K nĩ ĩruagia matunda me hamwe, ũguo nĩ kuga uniform ripening. Mũrĩmi, hot cake foliar. Hot cake foliar nĩ mineralizer ĩtukanĩtio na makĩria ma madini 90 kuma iria-inĩ. Gatagatĩ wa macio maingĩ nĩ kũrĩ nginya humic acids, NPK, trace elements, na hot cake foliar ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria no ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Hot cake foliar no ĩtũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ green, ũguo nĩ kuga na mũcamo wa green na ĩkarura hĩndĩ ciothe. Kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons, hot cake foliar yongagĩrĩra ũritũ ona mũcamo mwega. Ũkũmĩhũthĩra mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, nĩ wega ningĩ ngwĩra atĩ Eurochem me tayari kwaranĩria nawe, gũgũcerera, gũgũthomithia, gũgũthimĩra tĩri gatagatĩ ka motungata mangĩ maingĩ gũtarĩra marĩhi. Mahũrĩre thimũ 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Hĩndĩ ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ataaramu a kuma kũrĩa gwĩtagwo kwa Eurochem International Limited. Rĩu gũtũraranĩria tuna ndagĩka 10 tu itigaire, icio itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũ na kũrathikĩrĩria nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri thĩinĩ wa kaunti ya Elgeyo Marakwet rĩu nĩ kinyĩte 32. President wa Tanganyika kũria andũ a bũrũri wake mahĩmbĩrie thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano thutha wa ithurano. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩambĩrĩirie ũmũthĩ. Macio na mangĩ maingĩ Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Showa. Round 3. Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana.
riu tandika ta ithathatũ itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa ndagĩka ici ithathatũ tũkorwo twatirihandĩtwo ĩno ya kuma kũrĩa kwa Eurochem International. No ndu tũkũmĩtiriha nĩ atĩ mũrĩmi tũkũhe ndeto ya kĩndũ gĩgwĩtwo Urethane ũndũ ũmwe na Blight Gun. Icio ciarĩ nĩ fungicides, ũguo nĩ kuga nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera, nĩ ta nyanya, nĩ ta waru, ta melons, avocado na kĩndũ gĩgwĩtwo itũngũrũ. Urethane nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blights, downy mildew ona nginya kĩmũhu. Blight Gun nayo ĩkoragwo arĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa yatonya thĩinĩ wa mĩmera. Mũrĩmi, Blight Gun nĩ akũhonia mĩrimũ ta gĩkware, heho, downy mildew, mbaa na kĩmũhu. Oho nĩ gũkĩrĩ rust blast, ĩno nayo nĩ fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ ya mĩmera. Rust blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust na gĩkware. Mũrĩmi, hũthĩra rust blast mĩmera-inĩ yaku ta kahũa, ta mboco, ta mĩciri, ta melons ona nginya nyanya. Mũrĩmi, water bank. Water bank ĩno nayo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo water absorber kana water retainer, no umĩtwo na bengi ya maĩ. Water bank nĩ ya kũnyitĩrĩra maĩ, wĩigũ, mborera na bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mbura. Water bank nĩ cokaga ĩkarekereria wĩigũ ũcio kana maĩ macio kũrĩ mĩmera yothe hĩndĩ ya riũa. Hĩndĩ ĩno nĩgetha mĩmera ĩhote gũkũra na gũciara wega. Water bank ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩtĩ, kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera ya horticulture, cereals ona nginya mĩtĩ ya matunda. Gĩthimi kĩayo nĩ kilo 5 o harĩ mũgũnda ĩka ĩmwe. Mũrĩmi, Hitman 2 na Matrina PE. Icio ciarĩ nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Hitman 2 na Matrina PE cikoragwo ikĩũraga fall armyworms, itono, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo caterpillars na ndinoho. Hitman 2 na Matrina PE cihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mũgũnda waku kũngĩkorwo kwĩna red spider mites, nĩ wega ũhũthĩre Hitman 2 kũraga red spider mites na igunyũ ciothe. Dawa ici nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Hũra thimũ kwa Eurochem ũthomithio wegega 0723 326 515 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Waranĩria na ataaramu akuma kwa Eurochem International. Rĩu twĩna ndagĩka ta ithatũ icio nĩ igĩrĩ, twĩna ndagĩka igĩrĩ tu itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Ageithio mũno mũndũ etĩrwo Jo. Ni nani huyo? Ageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo atĩrĩrĩ, ĩtagwo Adimiro. Adimiro King'ori. Anjĩra ngũgeithie. Ndagĩciamũkĩra. Ageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau Saũrũ. Akoragwo harĩa Isiri. Good. Nĩguo geithio. Ageithio nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Sanbi wa kuma Thubukia. Good one. Ageithio nĩ Waweru Timothy. Thank you. Ageithio nĩ Esther Du. Esther Du. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, wĩtagwo Ani wa Macharia. Thengi mũno Ani witũ. Akoragwo kũrĩa Nyahururu. Nyahururu. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jessica Wairimũ. Good one. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Morris Kenyua. Othe nĩ matũmanĩte na kĩheri kĩa ngeithi. Nginya Mũthaa Makomboki nĩ ngũmuonete mwena ũyũ ũngĩ. Nayo nĩ ndamũrĩa kĩhanya. Na Mankush. Mankush. Mankush ũmwe. Ũyũ ũmwe. Nĩ ngũmũrĩa kĩhanya ũcatha. Ũrĩa ũkoragwo harĩa maternity. Maternity? Kanitha yake koragwo maternity. Ahunjagĩria atumia. Acha. Stage ĩtagwo maternity. Ona Kasarani rĩ, uma borithi-inĩ, ucoka wathiĩ maternity. Na ngĩigua kĩnjiga. Na maru mbere akoragwo na kanitha Blue Spring. Na igũrũ kwa kĩrĩkĩrĩa. Gwari inyuo-inĩ. Inyuo-inĩ na nyũmba cia gendi. Gwĩciria rĩrĩ, amaingĩra nyũmba cia gendi rĩ. Na nyũmba cia gendi no magĩthiĩ rĩu antu. Rĩu ũrona acio customer ake acio Cristiano rĩ. Kana mathire maternity. Mamwe maternity. Nyũmba cia gendi mathi maternity. Icio ciothe nĩ irohana. Nĩ irakuhanĩrĩria. Rĩu stage ya maternity no kanitha wake ũkoragwo. Rĩu rĩ,
tuinuke niguo wega Kindu ta nganja kesho ni ndakena na guikaria hata mimi nimeshukuru asante wega nduma wendi wakwa kuombea baraka nduma wendi wakwa utinda tondu riu ri mathaa matano mundu akiri wega muno utagikinyitie manana rutani marutaga manana kuracuria bado una haria rukirira one hu ona ndigihota kwiyuriria ndigicokio kenyindo kitanerwo ngere itanerwo ngere gatira igweka kena utheri muiganu one hu itanerwo njuke njike show ya gukera one hu ke ngũrĩrĩre kesho ni siku eti ai muthikiriria jitagwo Mwanya thira ani njitagwo Njuguna wa Irimũ twagucokeria ngatho na gucagũra na guthikiriria kwa Inooro gĩe na mahinda mega hau haitu ri he muthuri ũngĩ ni ukahe yonde tokahe rũcio serious yeah ndukwenda mucene wakwa itha imwe mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM Mogene Motare Inooro FM Inooro hwainĩ. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet gũkinya andũ 32. President wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kũria andũ a bũrũri wake mahĩmbĩrie thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ya thutha ithurano na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka igeranio cia KCSE iria ciambĩrĩirie ũmũthĩ. Watoto wetu wameanza kufanya mtihani wa 2025. Maandamano, vurugu, uvunjifu wa amani husababisha maumivu na havileti manufaa wala faida kwa yoyote yule. Tutigakorwo turahenio ni kwa investimate ya mikuru no ni nyumba cia affordable ciratherwo mbao cia gwika rufi. Gavana igirire na ministry ya migunda na aria me thirikari-ini nigetha ngucanio ici cikinye mwico. Turakena muno ni bara ino guthondekwo na no tuhoe thirikari ithondeke bara ino ikinyio wathi. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet rĩu nĩyongererekete na gũkinya andũ 32 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩna gũthikũrio mũtondo-inĩ wa Ndoro mwena wa Chesongoch, kũrĩa nao andũ angĩ erĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kipkenda mwena wa Keio ya Rũgongo. Na atongoria arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩyo matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ mathingatĩtie andũ arĩa maraikara kũndũ kũrĩa kũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka mathamĩre kũndũ kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Na riboti ĩyo tũrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna na wona ya gomana nĩ tũgũkũrehera. Rĩu tũhũgũkĩre riboti ĩrĩa tũkũmũrĩka na njĩra ndĩku thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ ĩgiĩ ithurano igeranio iria ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Makiria ma arutwo 996 nĩ mambĩrĩirie kĩgeranio gĩa KCSE ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Na kamĩtĩ ya igeranio bũrũri-inĩ NEC yugĩte mũtaratara wa igeranio cia form 4 ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mwaka wa 2027 hĩndĩ ĩrĩa igeranio cia mũico cia KCSE ikatabanio. Na maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mwaka gĩa KCSE matanyĩtwo gũkanĩrĩrwo mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ ũkĩte ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria.
Watoto wetu wameanza kufanya mtihani wa 2025. Makiria maruto 996 ni mambĩrĩirie igerio ciao cia KCSE umuthi. Igerio iria cirahanĩka hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ũrorete gũcenjia kuma kũrĩ mũtaratara wa 844 nginyagia mũtaratara wa CBC. Nataka kuomba watu wote wakiwa ndani yao, watoto, walimu, wazazi na watu wote ambao wanahusika katika ile maneno ya exams, tafadhali musikubali kufanya maneno ya malpractice kwa exam hii ya 2025. Kamĩtĩ ya igerio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yoneki ĩkiuga mũtaratara wa igerio cia form 4 ũtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mwaka wa 2027 rĩrĩa igerio cia mũico cia KCSE ikarĩkĩrĩra. Moimĩrĩra ma igerio cia KCSE mwaka ũyũ matanyĩtwo kwanĩrĩrwo mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Rũhonge rwa igerio rwoneki rũkiuga rũgacĩrithĩtio ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria ũici wa igerio ici. Piloting smart digital padlocks in 250 examination storage containers nationwide. These locks are linked to NEC Command Center, allowing real-time tracking of the exact time each container is opened and locked. Kũringana na CEO wa rũhonge rwa igerio rwoneki gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe David Njegere, arutwo 3,424,836 nĩo marakorirwo magĩka igerio cia gĩbũrũri mwaka ũyũ guothe bũrũri-inĩ, na kũrĩa arutwo 1,100,669 magĩka igerio cia KJCEA, nao arutwo 1,298,89 magĩka igerio cia KPSEA. This is big. I think the highest that we have ever administered to was around 2.4 million. Arutwo a mũico gũikarĩra kĩgerio gĩa KCSE mwaka wa 2027 kwa ihinda rĩrĩ marĩ form 2 na kũrĩa mekire kĩgerio kĩao kĩa mũico gĩa KCPE mwaka-inĩ wa 2023. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na nĩtũkwenda kũmenya hihi we mũthikĩrĩria gĩkorwo rĩ na mwana ũreka kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie ũmũthĩ. Kũrĩ na mathĩna maingĩ magomeire kĩgeranio kĩu kumana na ũhoro wĩgiĩ matuĩka, ũhoro wa mbura. Hihi no twende kũmenya nĩ challenges irĩkũ kana nĩ mathĩna marĩkũ arutwo maragerera matũũra-inĩ manyu, na hihi nĩ ũteithio ũrĩkũ mũngĩbatara kuma kũrĩ thirikari. Nĩ riboti ĩyo tũkũmĩmũrĩka na njĩra itheranĩte wega, ona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ona tũkũhe mweke wa kuheana mawoni maku. Inoro shesheni hakuhe nawe. Rĩu tũcokererie riboti itũ ya mbere ya mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna. Namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra matuĩka ma tĩri kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet nĩ yongererekete na gũkinya andũ 32 thutha wa mĩĩrĩ ĩngĩ ĩna gũthikũrio mũtondo-inĩ wa Ndoro mwena wa Chesongoch, kũrĩa na andũ angĩ erĩ makuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Kipkenda mwena wa Keio ya rũgongo. Na atongoria arĩa maumĩte kaunti-inĩ ĩyo matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ mathingatĩte andũ arĩa maraikara kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka mathamĩre kũndũ kũrĩa gũtarĩ na ũgwati. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ũratũhinyĩria icio. Kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ rĩu, itu rĩa kĩeha rĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra kaunti ya Elgeyo Marakwet thutha wa andũ gũthiĩ na mbere na gũkua kũrũmĩrĩra ituĩka rĩa tĩri rĩrĩa rĩrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kapkenda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Keio ya mũhuro. Andũ erĩ magĩkua ũmũthĩ kũrũmĩrĩra ihiga inene kũhigũka na kũgwĩra nyũmba yao rĩrĩa mauma toro, mũndũ ũmwe akĩhonoka gĩkuũ cia rĩera. So aliponyesha mvua nyingi kidogo kidogo tunasikia manguruma ya mawe. Alafu tena mvua ikaendelea, wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda saa hii, hata kwa store hapa kila kitu imeenda, vitu ambavyo nyumbani imeenda. Sasa huyu mzee saa hii hakuna chochote. Mama moja kapitia hapa chini, kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Sasa kutoka nikatoka nje na kuangalia huko,
mambo imekuwa mbaya. Gukinyeria riu namba ya aria makuite kurumirira matuika mwena ucio ikinyeirie andu 32 thutha wa miringi na kuonekana ikwamite ndoro-ini itura-ini ria Sechongoch riria ona rio riragumirwo ni ituika na kuraga andu 30 guku na wangi 25 magituo na nguraro mwanya mwanya na andu angi 21 makiaga kumenyekana kuria mari gukinyeria riu kuringana na andu a family ciao. Our Ngao officers, our county commissioners, the regional commissioner is well briefed to make sure that we give out early warning and an alert to everybody to go to safe ground. Today, I think the search should be able to lead us to a number of persons who are missing. And you know, in law, you cannot say they are dead until they are established that has happened. It is very sad, by the way, that some families lost 5, 6, you know. Maya magithiaga na mbere mubunge mutumia wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Caroline Gelechei na mubunge mutumia wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Sholei ni moritie aikari ya kaunti ya Elgeyo Marakwet aria maikaraga hiririfa-ini cia irima na kundu kuria kuri na ugwati wa kugumirwo ni ituika makorwo magithama narua niguo gwithema na mitino makiria. Alarm kuwa unataka kuhama, pia wewe mwenyewe unaweza jihamisha, especially wakati wa usiku, kwa sababu janga inapofanyika usiku hakuna mtu wa kulilia na saa zingine bado mvua inaendelea. I also want to appreciate county government of Elgeyo Marakwet County because it's very well coordinated, the rescue team. Aria magurarite kurumirira matuika marathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini munene wa Moi kuria Eldoret guku nayo mihango ya gwethana na miri ya aria magite igithie na mbere handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na riu turuga muhoka tuingire bururi-ini turigainie wa Tanzania na President Samia Suluhu Hassan nehitithirio gutongoria bururi wa Tanzania itena ria keri thutha wake kwanirwo ta muhotani ni kamiti ya ithurano bururi-ini ucio hindi ya ithurano iria ciragomeirwo ni ngahiha na akioya mihitwa mucii-ini munene wa Dodoma. President Samia ni atogiririe aria maranyabaraga ithurano icio akiuga ni mararutire wira wao na uigiririki munene na toria Joseph Wachira aratariria muingi ndunetikirio gwikinya igongona-ini riu ria kwihitithio gwa Samia kuona ona litafanirio kambi-ini ya Biraro. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote. Thaa thita cia muthenya Dagitari Samia Suluhu Hassan nirio ehitithirio ta president wa ngwataniro ya urumwe wa Tanzania kuria gutungata ihinda-ini ria miaka 5 yukite ya kuwatumikia wa Tanzania na ndumiriri-ini yake iria yoire ndagika 16 President Samia akiuria muingi wa bururi ucio wa Tanzania kuiga thayu na makiria thutha wa githurano. Ni wasihi wa Tanzania tuchague hekima badala ya ghadhabu, busara badala ya mihemuko, upendo badala ya chuki, uvumilivu badala ya vinyongo. Samia uria umite gicigirira-ini gia Zanzibar anatungata ta mubunge na minister kuma mwaka-ini wa 2010 nginyagia mwaka-ini wa 2015. Tunadumisha amani na kuheshimu sheria za nchi. Kinyume cha hayo, maandamano, vurugu, uvunjifu wa amani husababisha maumivu na havileti manufaa wala faida kwa yoyote yule. Na onathengia kuorotwo kumana na wathani wake kwirikana kuhotomia ihoto cia umundu. Samia arauga na aria manyititwo kumana na ngahia cia githurano ona tiraia bururi ucio wa Tanzania. Baadhi ya vijana waliokamatwa wametoka nje ya Tanzania. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatilia na kuchunguza kwa undani zaidi kilichotokea na kuirudisha nchi katika hali tuliyoizoea kwa haraka. Akiuga ni aramukirire riboti ya arori ya githurano kiu ona gutuika ndanatariria kana ni agukorwo agithingatithia kana gukinyaniria mendekithia macio. Walipotusifu tumepokea sifa hizo kwa unyenyekevu mkubwa. Tumesikia pia waliodhani hayakwenda sawa na mengine hata sisi wenyewe tumeyaona. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Igogona riri ria kumwihitithia riria ritafaneirio kambi-ini ya jeshi mucii-ini wa Dodoma rigwikinyitio ni ageni kuma mabũrũri-inĩ ta Kenya, Uganda, Somalia, Burundi, Rwanda o hamwe na Zambia. Othe magitariria bata wa bũrũri uyu kuiga thayu. Amani haina bei na Watanzania mumeelewa vizuri the importance of the United Republic of Tanzania moving as one country.
Handũ-inĩ ha ceceni ya kwĩna wa Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Magana ma ngari cia gũkua mĩrigo ikwamĩte icigo-inĩ itiganĩte mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania kũrũmĩrĩra ngahĩha cia thutha ithurano bũrũri-inĩ wa Tanzania, na ngahĩha icio ihutĩtie biacara na njĩra nene mabũrũri-inĩ marĩa marigainie na Tanzania, mũno makĩria ahũri biacara a itũngũrũ, waru na macungwa kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Kurumĩrĩra ngũĩ iria ikoretwo bũrũri-inĩ wa Tanzania, ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtara hathara thutha wa ngari iria ikuaga irio na mĩrigo ĩtiganĩte kũhingĩrĩrio mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya na Tanzania. Kũrerĩkana atĩ ngũĩ iria irathiĩ na mbere kuonekana bũrũri-inĩ ũcio nĩcio gĩcũngĩrĩra kĩnene gĩa gũcererwo kwa ũthũrimi wa mĩrigo, oro hamwe na kũhingwo kwa ihinda kwa imwe cia barabara nene. Barabara ndio shida juu hatuwezi pita boda, labda sasa tufike pale tutafute gari ingine ya transport ya Tanzania inaweza ingia huko juu wa Kenya. Sasa hii hakuna kuingia huko, unaongoja hapo, tuna gari kwa boda wanakuja wanaonoza. Na ni shida juu sasa utapata unalipa wale wase wa kuonoza kwa boda na wase wa kupokea kwa shamba. Kuna shida manake nyingi hazikuji, na zile zinakuja wananunua bei ya juu, kwa sababu na wale ambao wanachukua kule juu Jombe ni mbali, hawafiki. Na unajua kama kuna kafio sasa, ina maana kutoka hapa mpaka Arusha ni masaa 4. Hiyo inatuadhiri. Edia awaru ndonye-inĩ ya mũthuri wa mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ marutĩte wĩira atĩ thogora waguo nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kũrũmĩrĩra gũcerithĩrio kwa mĩrigo. Perpetual wa Rũgũrũ ni mwendia wa waru ndonye-inĩ ya Mũthurwa. Saa hii mambo ya Tanzania inafanya bei ya viazi inatupandia, bei inakuwa ya juu, kwa sababu na wale wako pale mipakani kama pale Tarakea ambao ni wa Moshi na watu wa Arusha wanachukua kutoka hapa. Wakichukua kutoka hapa sasa, ina maana wanunuzi ni wengi kushinda wale ambao wanale, sababu viazi haikuji nyingi kwa sababu kule shambani kuna mvua, na pia ikija nyingi watu wakinunua wengi viazi inapungua, baba inapanda. Rogano no tarũ thoko-inĩ ya itũngũrũ, endia makiuga atĩ nĩ mahutĩtio na njĩra nene, kilo ĩmwe ya gĩtũngũrũ ĩkĩambatĩra nginyagia ciringi 70 kuma ciringi 55 ni unyihu wa itũngũrũ cia bũrũri wa Tanzania. Upande wa kitunguu imetu affect sana, kwa sababu hiyo ndio kitunguu ambayo tunatusaidia pande hii ya Kenya. Hii yetu ya Kenya ni kidogo sana. Sasa kama huyo mama ameleta shida, tunakuwa na shida kubwa sana pande wa kitunguu, na hata bei imepanda sasa kidogo. Bei ilikuwa 55, sasa ni 70 kwa kilo. Hii muda mfupi sana hii mama nini. Ũhoro ũyũ ũgĩũka rĩrĩa ahũri a biacara amwe na atwarithia a nduthi maroria thirikari ya Tanzania ĩingĩrĩre na ihenya nĩguo wonjoria ũcokererie gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Jina mimi ni Christine Mukami. Ningeomba Mungu kuwe kuzuri ili tuweze kusaidiana. Unajua malori ya Kenya inaenda huku, ya Tanzania inakuja huku, nasaidiana. Kwa hivyo mimi ningeomba tukue kuzuri, vita iishe. Kwa hivyo sasa sisi tunaomba huyo mama akae na Wakenya vizuri, tufanye biashara kama wananchi wa Kenya na Tanzania pamoja, kuwe na amani na na sisi pia pande hii tufanye kazi. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtũginota na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũhũndũke gũkũ bũrũri-inĩ na ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwanĩrĩra gũthengio kwa mũkana ũrĩa ũrahotometie ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria maoni matiganĩte. Na ikaria Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo aica ikuhĩ kũheana mawoni mao kũrĩa mathingatĩte thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagathĩka mawatho marũmu nĩguo gũtigĩrĩra tũrĩa nĩme tũtikũhũthĩra mweke ũcio gũcũngĩrĩra mwanangĩko mũnene mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ. Mwandĩki Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwerekera wa President William Ruto kiumia gĩthiru wa kweheria watho ũrĩa ũragiragĩrĩria ũtemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũtũmĩra maoni ngũrani. Aikari mwena wa Gatũndũ ya rũgongo makiuga atĩ he bata ũtemi ũyũ ũkorwo ũgĩkinyanĩrio na ũigĩrĩrĩki mũnene. Marita makwa njĩtagwo Saimo, ndĩ mũikari wa itũra rĩa Ngorongo. No nyende kuga ũndũ ũyũ president ahĩtũkirie wĩgiĩ ũhoro wa ũtemi wa mĩtĩ nĩ gũgũkorwo gwĩkoru mũno, tondũ mĩtĩ ĩgũtema gũtarĩ na kĩharĩro. Nĩ tũronete ona nature nĩ yambĩrĩirie, ũhoro wa rĩera nĩ wambĩrĩirie gũcoka njĩra njega, na ũhoro wa mbura. Na no nyende kuga hĩndĩ ĩrĩa mĩtĩ yarekererio ĩtemwo, rĩu mũmenye gũgũkorwo mĩtĩ ĩgĩtemwo o ũguo hatarĩ kĩharĩro, tondũ ona akorwo mbaũ nĩ irabatarania rĩ, kana nĩ mĩtĩ yaingĩha mũno ĩ. Maugĩte ũyũ nĩ mweke ũngĩtũmĩrwo nĩ tũrĩa nĩme kũnyarira mĩtitũ na gũcokia bũrũri harĩa warĩ matukũ mathiru rĩrĩa ũthũkagia mĩtitũ wehereirie. Niĩ njĩtagwo Mwangi wa Tũkara kuma wodi ya Gĩthobokoni, na ũhoro wĩgiĩ wandi wa mĩtĩ nĩ wĩkĩrirwo mũno makĩria haswa nĩ andũ metagwo Community Forest Association, na nĩ tũrona nĩ kũhandĩtwo mĩtĩ mĩingĩ mũno nĩ wananchi acio, na nĩkĩo tũroria tarwo na guideline ĩyo ĩrĩa umire na president ĩgiĩ kũhingũra ũhoro wĩgiĩ gũtema mĩtĩ ĩkorwo ona kana nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ oho, tondũ mĩtĩ ĩrĩa rĩngĩ mĩkũrũ mũno nĩ ĩrabatara gũtuĩka harvested, no harvestwo na njĩra njega. Gabriel Wachuri augĩte rĩrĩ no rĩkorwo rĩrĩ ikinya rĩa gũcoka na thutha
rĩrĩ kũrĩ na rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 gũkinya mwaka wa 2032. Njitagwo Waciuri kuma wodi ya Mang'u, na niĩ hakwa nĩ ndĩrona directive ĩraheanirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ĩgiĩ gũtinangia mĩtĩ. Niĩ ndinamĩoya na njĩra ya ũhũthũ, kuona ndĩona ta hena hidden agenda, tondũ nowe ũrarĩ gĩikaro-inĩ gĩa climate change kuga ũrĩa tũkũhanda mĩtĩ, na ndũngiuga tũhande mĩtĩ ũcoke uge tũteme mĩtĩ. For me nĩ ndĩrona that directive nĩ ĩbatiĩ gũkorwo very much controlled, tondũ ĩngĩtuĩka nĩ yarekererio rĩu tũtiramenya ũrĩa mũkũrũ na ũrĩa ũtarĩ mũkũrũ nĩ ũrĩkũ. And we should go in a systematic way. Tũtigakorwo tũrahenio nĩ kũharvest mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ, no nĩ nyũmba cia affordable ciratherwo mbaũ cia gwĩka roofing. Na no nyende kuuria thirikari watho ũrĩa weragwo atĩ watema mĩtĩ ĩrĩ ũkahanda rĩ, no nyende kuga korwo andũ metĩkĩra mahande mĩtĩ, o watema ũkahanda, o watema ũkahanda. No rĩu haha nĩ cietĩkĩrio itemwo, na nĩwona kũrĩa andũ marakenera nĩ ũhoro ũcio. Ceceni yaku na Inooro FM kuma Gatundu kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono na angĩ makagurario thutha wao gwĩkũĩrwo kũmundia nyũmba ĩmwe mwaki itũũra-inĩ rĩa Mboma kĩa Wanda mwena wa Ndeiya Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Na tirita rĩa mbere mĩkora gũtharĩkĩra mũciĩ ũcio, kuona mĩeri ĩrĩ mĩthiru mũciĩ ũcio nĩ watharĩkĩirwo na mĩitũ ĩkĩmomora nyũmba. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Ene muciĩ ũyũ marokeirwo nĩ mbatoni ya mĩkora ĩrĩa ĩgwĩbangĩte gũthũkangia na gũcina nyũmba. Andũ a bamĩrĩ ĩno makiuga makoretwo makĩagagio mahinda kwa mahinda, mateharĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko na mahota gũcina nyũmba ĩyo. Ici tharĩkĩra kũratuĩka nĩ tharĩkĩra cia kĩmũgũnda, na tutiramenya nũ ũcio ũramakora, no nĩ arageria kũmagagia nĩgetha mahote gũthama thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Ti rĩa mbere mũciĩ ũyũ gũtharĩkĩrwo, kuona mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku no matharĩkĩirwo na nyũmba yao kũmomorwo imwe cia thingo, nayo mĩkora ĩrĩa yatũmĩtwo gũthũkangia ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ andũ itũũra rĩrĩ na ngari ciao 3 na nduthi ĩmwe ĩgĩcinwo. Na hĩndĩ ĩyo mokire ngwĩciria matiapuripĩtwo wega, so mokire makĩremwo kũingĩra na andũ magĩkorwo nĩ mamenya. Sasa rita rĩrĩ rĩa gatatũ rĩu mokire menjihamĩte na betũrũ na ndithũrũ, so nĩ mahotire gũpenya na kũingĩra na gũitĩrĩria nyũmba kĩrĩa betũrũ na kũgwatia. Komanda wa borithi Ndeiya Roselyn Mũnyorumo nĩ ekĩrĩte ũira atĩ ekwĩrwo erĩ nĩ maikĩtio ngono, ũmwe arĩ na nguraro njũru iria ekĩrirwo nĩ mũingĩ magĩteithũra andũ a bamĩrĩ ĩno, akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. House has been burned and the 2 culprits have been arrested. The case is under investigation. Further report to follow. Andũ a bamĩrĩ ĩno marenda ngucanio cia mũgũnda ũyũ ituithanio na ihenya nĩguo mahote gũkoma na kuona toro. Gavana aingĩrĩre na ministry ya mĩgũnda na arĩa me thirikari-inĩ nĩgetha ngucanio ici cikinye mũico, tondũ rĩu ciana ici ciatigwo itarĩ handũ ha gũikara, citirĩ nguo na matiũĩ kũndũ kũngĩ moyo gũkũ. O acio maratũmana no maugaga nĩ megũthondeka mĩgũnda, makauga ĩĩ tũgũthondeka tũikaikara tũgũthondeka, no maratũma andũ handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Mboma kĩa Wanda Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na hau nĩho tũkwamba gũtirihĩra mohoro, rĩu tũingĩre mohoro kĩmurutio nĩgetha thutha ũcio tũnyitanĩre tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Mohoro kĩmurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri kaunti ĩgũikaire. Thutha wa mateta maingĩ kuma kũrĩ aikari a itũra rĩa Saigoi Karatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti ya Nyeri makĩenda mathondekero barabara ĩmwe mwena ũcio, rĩu aikari aya maugĩte nĩ manogete na kũrĩa maiyũkĩtie ithenya rĩrĩ rĩa gwĩthondekera barabara o ene. No rĩu twĩna gĩkeno tondũ barabara ĩno nĩ tũthondekeirwo nĩ mũndũ wa wendi mwega, rĩu koguo tũgakiuga mũthuri ũcio Ngai amũrathime mũno tondũ barabara ĩno ta rĩu ũmũthĩ gwatinda mbura nene mũno. No twarĩria mũndũ ũgwĩtwo Soro rĩ, nĩ atũigua na wĩra wake nĩguo tũraruta thaici, mwĩra mwega mũno wakwaragania maramu barabara gatirathi kabara nginya ciana igĩthi. No rĩu wĩra nĩ mwega biũ, maramu nĩo tũraraga. Wa mbere nĩ kwamba kuoya kanya gaka gũcokeria mũthuri ũgwĩtwo Soro ngatho ciĩko iria areka gũkũ matũra-inĩ. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩkaya mahinda kwa mahinda, makiuga nĩ maratara
hathara kuona nginyagia arwaru matihotaga gukinya thibitari ni undu wa bara iyo guthuka. Rĩu ica ikuhĩ he mũtumia ũrendaga gũthiĩ thibitarĩ ũtukũ kũrarema, gũtirĩ mũndũ ũretĩkagĩra gũthiĩ na ngari yake tondũ ĩrathiaga na ngari kahutio rungu, ũgakora nginya ene ngari nĩ mathire hathara mũno. Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Rĩu nĩ tũingĩre Mombasa County. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩthondeke rĩera rĩega rĩa andĩki a mohoro nĩguo mahote kũruta wĩra wao matarĩ na kĩhĩngĩca. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ ya andĩki a mohoro mwena wa Mombatha mũthenya wa kũmenereria ũkĩrũku wa ihoto cia andĩki a mohoro. Ũyũ nĩ Brandley Ouna, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Kwa hivyo tunaambia serikali dunia mzima waweze kulinda waandishi wa habari, kwa sababu bila wao hao ni kama kioo cha jamii. Tutasimama na nyinyi kwa sababu hata sisi kazi zetu za wanaharakati, kama sio nyinyi waandishi wa habari hatungeweza kufaulu popote. Amwe ya ateteri ihoto cia ũmũndũ arĩa manyitanĩire na andĩki a mohoro thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno magĩthiĩ na mbere na gũtũgĩria wĩra wa andĩki a mohoro. Ũyũ nĩ Mohamed Faki, seneta wa kaunti ya Mombatha. Wanahabari wanaweza kupata changamoto mingi kwa huu mwaka uliopita, kiona wengi waliuliwa kule Gaza na wengi na kwengineko, na mpaka sasa bado pia mambo kama haya yanaendelea. Kwa mfano jirani yetu hapa Tanzania, wanahabari wanapata matatizo ya kuweza kuripoti matukio. Mĩrũrũngano ĩno ĩhanĩkĩte kuma mapembeni barabara-inĩ nene ya Moi Avenue gũkũ Mombatha. Ndeto Kimurutio kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Kurumĩrĩra ciĩko nyingĩ iria ikoretwo ikionekana cia kunyamaria ciana na makĩria ciana cia tũirĩtu arĩa makoragwo makĩmenyerera ciana na gũtungata ciana nĩ mathingatĩte aciari gũkoragwo makĩmamenyerera, gũkũ makiuga arĩa marĩkoragwo makĩnyitĩka nĩ marĩkoragwo magĩtacũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Mamenyererwo na mũkoguo mũndũ ũngĩhutia kana ũcio tũkoragwo twĩ hamwe tukamũhaka moko na tukatwarana nake kunene. Koguo andũ nĩ mamenyerere ciana nĩcio rũciũ rwitũ. Mũgambo rakorwo kĩgweto mwena wa Kĩaraga na gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Ndia. Our sister na nĩ wega nĩ kũmenya nginya wabici iria ũkoragwo tondũ ihi nĩ irakorwo na thĩna nginya ona ngurubu nyingĩ aratongoria to bũrũri arathondekaga. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a wodi ya Gathanji gĩcigo-inĩ kĩa Umbunge kĩa Orojoro kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracakaya na gũkaya igũrũ wa barabara nyingĩ cia kũingĩra matũũra-inĩ gũkorwo cigĩthũkangũ cigakĩria njano. Aikari aya ũũ nĩguo matarĩirie maihũirwo nĩ matũkũya na marakara maingĩ makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti kũmatangĩkĩra, makĩongerera kuga atĩ barabara nyingĩ iria cingĩraga matũũra-inĩ nĩ thũkangũ ũndũ cikoretwo cikĩhotomia mĩhang'o mĩingĩ ya o mũthenya mĩgũnda-inĩ. Tũgĩkuga na nduthi nĩ tũrateceka mũno, nduthi nĩ iranyua maguta mũno igatua ciuma. Gavana Badirisha ho barabara nyingĩ nĩ thũku mũno ta tũtirahota gũthiĩ. Rĩu nĩ tũroria mweciria tũthondekere barabara ici na ihenya tu ũrĩa angĩhotithio. Maraka ihinda rĩrĩ nayo mbura nene ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra na gũtiga barabara nyingĩ matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ciĩthũkangu na ciendenderwo na cikaga gũthiĩka. Thĩna wa twĩna guo gũkũ makĩria mũno nĩ bara ĩno itũ, tũthiaga hĩndĩ ya mbura tũtionaga watũngĩende tũindo twitũ. Rĩpota Ndeto Kimurutio kuma itũũra-inĩ rĩa Boiman kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kĩgeranio gĩa KCSE nĩ kĩambĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ na kĩgeranio kĩu kĩambĩrĩirie oro rĩrĩ gũkoretwo na mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura matũũra matiganĩte kana icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa ona tarũgano rũtumano ruo rwa mbere kũrĩa Elgeyo Marakwet kũgĩte na matũũra magũmĩirwo nĩ matuĩka ma tĩri na nĩ ũndũ wa kĩha kuona atĩ ona kũrĩa arutwo mararĩ makorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE
ĩrĩ matinahota kuona nĩ marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa ituĩka rĩa teri. Nakuo kũrĩa gũtarĩ na matuĩka ma teri, hihi kũrĩ na mĩaraho ya kĩguũ, no ministry ya gĩthomo na ministry ya ũgitĩri wa bũrũri nĩ inyitanĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mĩbango ya gũtigĩrĩra kĩgeranio kĩu nĩ gĩatabanio wega gũtarĩ na mĩhĩnga oro yothe nĩ yakinyanĩra, na maabitha ministry-inĩ icio cierĩ na maugĩte nĩ mekũhũthĩra ndege cia kĩbĩrĩrĩki na ũteithio ũrĩa ũngĩ wothe ũngĩbatarania nĩguo gũtigĩrĩra maratathi ma igeranio nĩ makinya kũndũ guothe kũrĩa kũrabatarania gũtarĩ na itũmi cia gũtuĩka kũrĩ na mbura nene ona kana kũrĩ na matuĩka. Na arutwo aya mareka kĩgeranio gĩa KCSE mambĩrĩirie oro rĩrĩ, nao arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KJSEA kana kĩa grade ya kenda nĩgetha mahote gũ-transition kũingĩra grade ya 10 nao marĩkirie kĩgeranio kĩao mũthenya wa ũmũthĩ. Arutwo arĩa tũraria ũhoro wao nĩ makĩria ma 996 nĩo mambĩrĩirie kĩgeranio kĩao mũthenya wa ũmũthĩ, na marĩkia nĩ kĩgeranio gĩgũkorwo gĩthiĩ na mbere ũguo o kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ hakuhĩ mweri mũgima, na marĩkia ũguo namo maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu nĩ matanyĩtwo gũkarekererio mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ ũkĩte, nĩgetha mũndũ akĩmenye kana nĩ akinyĩtie marks cia kũingĩra university kana ona akorwo nĩ akinyĩtie no nĩ arenda gwĩka ũndũ ũngĩ hihi akĩmenye kũrĩa egũthiĩ. Na kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE nĩ rungu rwa mũtaratara wa 844 na gĩrathiĩ gĩbĩcĩtwo out nĩ tondũ arĩa mageka rĩu next year 2026 gwakorwo tũtigarĩtie kĩgeranio kĩngĩ kĩmwe kĩrĩa gĩekwo 2027 nĩgetha igeranio iria ciothe irĩ rungu rwa 844 cikorwo ikĩrĩkĩrĩra. Na nĩkĩo ũrona aya nĩo namba ithatũ kuma na thutha, tondũ arĩa makarĩkia marĩa mũico nĩ arĩa makarĩkia 2027, ũguo 2026 nĩguo kĩgeranio kĩrĩa kĩngĩ twĩrĩgĩrĩire. Twarĩkia gĩa 2026 tũkamenya twatigia kĩgeranio kĩmwe gĩa 2027 gĩa KCSE nĩgetha ũhoro ũcio wa 844 ũrĩke. Na nĩkĩo ũronire mwaka ũyũ gũtirarĩ na kĩgeranio gĩa KCP tũrĩa tũramenyerete mĩaka ĩrathirire, nĩ tondũ mwaka ũyũ kũrekagwo igeranio cia primary irekagwo ithatũ cia arutwo arĩa grade 3, grade 6 na grade 9. Kũrarĩ na KPSEA, KJSEA na kĩngĩ kĩu kĩa grade 3. So maũndũ no marathiĩ macenjetie, na oguo ũrona maũndũ macenjetie noguo ona ũhoro wĩgiĩ kũheana maumĩrĩra ũrathiĩ ũcenjetie gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ĩyo nĩ tũronaga hĩndĩ ĩrĩa kũrekagwo igeranio cia KCPE na KCSE nĩ gũrakoragwo na ũkũngũĩri mũnene, ona ũici wa igeranio nĩ ũrakoragwo ũrĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wĩgiĩ grading ũrĩa marks iraheanagwo na nginya ona ranking ũrĩa mathukuru marakigagwo na ikĩro kũringana na ũrĩa magĩperformete wega. No kĩgeranio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kana rungu rwa mũtaratara wa CBE, ũndũ ũcio nĩ ũroka ũcenjetie nĩ tondũ ona tarũ arĩa marekire kĩgeranio kĩa KJSEA mũthenya wa ũmũthĩ, marks iria mekũnyita thĩinĩ wa kĩgeranio kĩu ticio cikũdetermine nĩ marks cigana ekwamũkĩra kana nĩ thukuru ũrĩkũ agathiĩ, nĩ tondũ arĩ na marks ingĩ cia iria ekire kĩgeranio gĩa KPSEA na marks ingĩ iria akoretwo agĩka igeranio cia kũu cia internal kũu thukuru thĩinĩ ciothe igaturanĩrwo. Kĩrĩa marĩkirie ũmũthĩ nĩ marks 60%, ũguo harĩ na 40%, 20% ya KPSEA na 20% ya igeranio iria makoretwo magĩka kũu thĩinĩ. Ũguo nĩ tũtanyĩte maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũcenjia, na nokĩo ũrona ona kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE onakĩo gĩtirĩ na hype ĩyo nene, tondũ nĩ kũrĩ na changes nyingĩ mũno ciĩkĩtwo thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo nĩgetha kũnyihia ciĩko cia ũici wa igeranio na ũhoro wa ranking ũkĩamba ũkĩeherio, nĩgetha tondũ mathukuru maingĩ ona arimũ aingĩ mekoraga hatĩka-inĩ kana magĩtuĩka tempted kũiya kana gũteithĩrĩria arutwo a mathukuru mao nĩgetha maiye igeranio nĩgetha thukuru wao ũkorwo ũkĩrankwo gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria. Na gũkĩra ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na aciari kuma kũrĩa mwena wa Moro, makĩaranĩria na mwarĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩgetha hihi magĩtwĩre angĩkorwo marĩ na ciana ireka kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCSE nĩ mathĩna marĩkũ maragomana namo kana nĩ challenges irĩkũ magomanĩte nacio, na hihi nĩ atĩa mangĩkĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria. Mzee Mwangi Njogo kuma kũrĩa Tetũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arauga arenda kwendera ũhotani arĩa mareka igeranio cia KCSE
na arauga akorwo stakeholder kũrĩa PCA Huho-inĩ Girls High School kũrĩa Nyĩrĩ, ũguo arutwo kũu magakĩendithĩrio ũhotani thĩinĩ wa igeranio icio ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ Gakui Secondary School Kandara gũtirĩ thĩna, ũribotetwo nĩ Felix Kiarie. Nasikia shule ya upili ya Gatimo ni jirani yangu, wanafunzi natakia shule ya upili ya Gatimo ni jirani yangu, wanafunzi wapite success poa. Ni mutheki kuma Kiajata. Njoroge mtetezi kia Mutogo gũkũ gĩcogo gwĩ sawa, gũtirĩ na mĩhĩnga. Asante sana. Ndũmĩrĩri ĩngĩ ndona haha nĩ ya John Muthoga ho nyina wa thuo kuma kia Matheri Gĩthumu. Jeff nyendithĩrie ũhotani thukuru wa Rwathe, Gĩthĩgia na Kangũĩ. Ndendithĩria arutwo othe akĩambĩrĩria kĩega, ndendera arutwo othe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega magĩka kĩgeranio. Njĩtagwo Kariuki Mũcũbi wa Gathambi kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Arauga arutwo othe nĩ amendithĩrie kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro nĩgetha tũnyitane na mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna, nĩgetha tũigue aciari hihi o marĩ na rĩtana rĩrĩkũ ũhoro wĩgiĩ igeranio icio cikĩambĩrĩirio ũmũthĩ, na kana kũrĩ na mĩhĩnga oro yothe matũnganĩte nayo. Joel Kimani wa Njũgũna ndĩhoka nĩ wĩharĩirie na aciari acio. Reke tũmahe mweke nĩgetha thutha ũcio twarĩkia, nĩgetha tuoe thimũ tũhote kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ aciari kuma icigo-inĩ itiganĩte. Kũrĩ na icigo cina mbura nene, kũrĩ na icigo cina mathĩna matiganĩte, no twenda kũmenya hihi nĩ challenge irĩkũ irathiĩ na irahutia arutwo a kũrĩa we ũrĩ, na angĩkorwo gũtirĩ na challenges tũgakenera Ngai nĩgetha arutwo acio mahote gwĩka igeranio na thĩinĩ wa environment njega, mahotane, mahĩtũke na magatuĩka andũ a bata thutha-inĩ. Karibu sana Kim Jo. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithera, na nĩma ũranyamũkĩra kuma taũni-inĩ ya Moro, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na aciari arĩa makĩrĩ na arutwo maragĩikarĩra kĩgeranio gĩa form 4 kana KCSE, na nĩ kĩgeranio kĩrĩa gĩkĩanjirie mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda kũnyitanĩra na aciari nĩgetha tũgĩkĩigue hihi matanya marĩa makĩrĩ namo na kana nĩ makĩiganĩire na mĩhang'o ĩno ũrĩa ĩragĩtwarithio na mbere. Itegũte mahinda, karibuni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya Utaũkũ Inooro FM, korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ha marĩtwo njĩtagwo Alice Wanjiko wa Karanja, ndutaga wĩra gũkũ Moro taũni, ndamũgeithia mũno. Mũrega thikĩrĩria, ha marĩtwo njĩtagwo Miriam Njeri, ndutaga wĩra gũkũ thoko ya Moro, ndĩ mwendia wa nyanya. Nĩ ngatho, na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ, ũmũthĩ ciana kana arutwo nĩ mambĩrĩirie gũgĩikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ, na nĩ mũgĩkoretwo mũmaharĩrĩirie. Nĩ mũiganĩire na meharĩrĩria marĩa maragĩkoretwo namo na nginyagia mĩhang'o ĩno ĩkĩanjĩrĩirio ũmũthĩ? Nĩ tũiganĩire namo tondũ nĩ maharĩrĩirio wega, nĩ maratũrĩte me tuition, na ngũhopu o mũndũ nĩ aiguĩte aiganĩire kũringana na ũrĩa marabundithagio. Nĩ tũĩ nĩ mekũhũtũka. Hakwa ta mũciari-rĩ, ndĩna ũma nĩ maharĩrĩirio wega, na rĩu kuma ũmũthĩ guo maikarĩre kĩgeranio kĩao kĩa ũmũthĩ, twĩna ma nĩ mekũhĩtũka na magĩe grade njega. Nĩ ngatho, na nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ ũgĩthomithĩtie mwana kuma o form 1 nginya form 4. Hihi ũrĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũkorwo agĩkĩandĩkithia maumĩrĩra mega, na kana ũngĩmwĩra atĩa? Ndĩna mwĩhoko mũnene nake tondũ nĩ athomete kũigana kũringana na ũrĩa araharĩrĩirio nake we, kũringana ũrĩa eharĩrĩirie. Nĩ nyonete na nĩ njũĩ na nĩ njũĩ atĩ nĩ akũhũtũka. Ona nĩ mũciari ndĩna mwĩhoko na ciana citũ iharĩrĩirio wega, nĩ mekũhĩtũka na magĩe na grade njega. Nĩ ngatho, na nĩ kũrĩ na mendekithia marĩa kanjũ ya gũkĩramata igeranio neki ĩgĩendekithĩtie igeranio kana maumĩrĩra ma igeranio certificate cia KCSE ikorwo ikĩoyagwo wabici-inĩ cia ngao, nĩ ta wabici ya DD kana kũndũ kũngĩ o ũguo, handũ ha kuoywo mathukuru-inĩ ũrĩa gũkoretwo cigĩkĩoywo. Hihi mũrĩ ta aciari mũrona mendekithia macio mahana atĩa? Twĩ ta aciari nĩ tũrona arĩ wega, tondũ tene rĩrĩa marathiaga cukuru nĩ kũrakoragwo na challenges nyingĩ, ũgakora mwana rĩngĩ ena balances, ĩgatuĩka no nginya arĩhe nĩgetha one. Rĩu nĩ wega mũno ũguo kũraharĩirio ũguo, tondũ tũtikũgio rĩngĩ. Ndĩ ta mũciari-rĩ, hau ngona nĩ hega, tondũ tene aciari tuge mwana arĩkia cukuru-rĩ, athiĩ kũgera kĩgeranio gĩa cukuru-rĩ, nĩ ũrakoraga akĩgio mara ndarĩkĩtie bithi, no rĩu kũringana na mendekithia mau
hau rĩ tukona hau nĩ hega tondu ciana ciageria igeranio kwa ndithi matiregiagwo. Nĩ ngatho na tũrĩ o hau igeranio-inĩ nĩ ciana nyingĩ kana igeranio ciana hau mbere nĩ tũkoretwo tũkĩona arutwo aingĩ magĩkĩandĩkithia maumĩrĩra rĩngĩ ma grade ya ED- na aingĩ mũno nĩ ya kuma Gĩkũyũ-inĩ. Hihi mũrĩ ta aciari mũrecirĩria nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩcangĩra maũndũ kana maumĩrĩra maya? Thĩna mũingĩ ũroka nĩ ũrĩa maica maikarĩte tondu riu ciana ringi na ringi nĩ iratuĩka cia kũingatwo cukuru, mũciari akona ndehota kũrĩhĩra mwana cukuru nĩ ũndũ wa mahitaji marĩa me mbere yake. Rĩu mwana ringi agaikara mũciĩ mũno atarĩ aracoka cukuru. Rĩu thĩna rĩu ũkoretwo hana ũguo. Rĩu kũringana na kĩrĩa kĩratũma ciana citikahĩtũke rĩ, nĩ kũringana na discipline. Ũgakora nyingĩ ciana nĩ cianyitwo na ũnyui wa njohi bangi cukuru, ũgakora nĩ ciaingatwo kĩndũ ta kĩu. Nĩ ngatho na tũgĩtiriha ngwenda warĩrie aciari arĩa mena ciana iria iragĩka kĩgeranio na oho ũkorwo ũkĩendithĩrio na mwana waku kũhetũka kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Aciari arĩa mena ciana cukuru ngũmahoya matungate ciana ciao ihinda rĩrĩ mareka kĩgeranio, mamarĩrie wega matekũmakũma na mawĩra manyihanyihe. No ngwendithĩria mwana wakwa ũgwĩtwo Peter Njoroge Njenga Karume amwĩcĩra the best. Nĩ ta mũciari ngera aciari wenzangu twendelee kũhoera ciana citũ ihinda rĩrĩ cireka igeranio, Ngai acihotanĩre cituĩke cia kũhĩtũka. Kana ndĩ ta mũciari wa Sorai Boys ngawendithĩria mwanake wakwa wĩtwo John Kĩariĩ mwakũhĩtũka kwega na Ngai wa muoyo mũteithia. Nĩ ngatho. Jeff Mũnga wa Waithĩra, acio nĩ amwe a aciari arĩa makĩrĩ na arutwo arĩa maragĩikarĩra kĩgeranio kĩa KCSE na nĩ magĩkorwo na magĩgĩtarĩria mwĩrĩgĩrĩro ũrĩa makĩrĩ naguo na ona magĩkĩendithĩria ciana ciao kũhetũka igeranio ici. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya Kimjo mũrĩ na ciari icio kuma kũrĩa mwena wa Moro, na nĩ ũndũ mwega ona tũthiĩ na mbere na kwendera arutwo othe arĩa mambĩrĩirie igeranio kana kĩgeranio gĩa KCSE mũthenya wa ũmũthĩ ũhotani mũnene. Na rĩu ndĩrenda kũhingũrĩra thimũ ciakwa nĩgetha onawe ngũhe mweke wa kwendithĩria arutwo aya ũhotani. Yep. Kwerwo te munene. Jambo munene. Mzuri sana. KCSE nĩ yambĩrĩirie. Ũranjigua wega biũ? Ndakũigua wega biũ, ndenda gũkũhe ta sekondi 20 wendithĩrie arutwo a thukuru wa kwanyu kana kũrĩa mwana waku athomagĩra ũhotani. Kĩmanĩtwa njĩtagwo wa muna Kenya County. Wa muna, yes. Ngakithia ojamba he mwana kawaraba mastadi na hamwe nake primary. Ngahoithia ngahoera thukuru ya Kĩbũrũ cinde kana thukuru ciothe cia Kenya ciothe cinde. Tondũ TBC no mathomaga no mathomete kabisa tondũ moka gwakwa Hawaii-inĩ mathomaga piũ. Akinya Hawaii-inĩ akinya mwarimũ agathomithio kahoa CBC ĩno. Ndahoethia andũ mothe mahĩtũke mothe ciana ciothe ndĩ batimo nake wĩgwi na Ngai akang'ara harĩa ũrĩ no wa mũna. Asante. Haya, thimũ ingĩ wendithĩrie arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa KCSE ũhotani. Hello. Hello. Ũcio Karanja wa Kĩrĩti. Kwerwo te Karanja. Niĩ ndĩ mwega. Nyendithĩrie ciana cia kũrĩa gwitũ Basiru Gathanjĩ secondary school kũrĩa gwitũ Kĩrĩti thĩinĩ wa Kĩrĩnĩ education. Nyendithĩrie ũhotani mwega ona gũtuĩka ndikĩrĩ kũu kwa ihinda rĩrĩ. Ona ngakĩona nĩ ngĩthiaga gũcera kũu. Nĩguo na ndũmĩrĩri yaku nĩ njũĩ nĩ yamakinyĩra. Asante sana Karanja. Thank you. Mũndũ ũngĩ? Hello. Karanja kuma Kahingo Njoro. Kahingo kana Kĩhingo? Studio. Hello. Yes, endithĩria arutwo ũhotani. Endithĩria arutwo ya Arambi. Secondary maimĩrĩra mega. Asante sana. Haya. Mũndũ ũngĩ na ihenya nĩgetha tũhote kuoya andũ aingĩ ũrĩa twahota. Hello. Ndĩrauga namba busy. Namba busy ya kĩingĩra. Haya. Cio nĩ atharana nĩ ya ũkĩingĩrĩte nĩ ekwĩte na mũnyaka. Hello. Ketuone. Yebu Monga. Kwerwo atĩa? Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Ona nĩ ngorigagwo kogĩire kũ tondũ ũtarĩ ũragĩũka gũkũ. Sikio ndagĩũka brother. Karibu sana my brother. Endithĩria arutwo hotania arĩa mareka KCSE. Ndĩ na maikasi nĩ ũreka gwĩtwo
mũhikania rĩu Maiko arekĩra gũkũ mwena wa Gakere Road. Gakere opposite Kigogo-inĩ primary. Na tumere mahĩtũka na flying car na matikapanĩki. Kũrotuĩka guo. Na kĩrĩa gĩothe mareka rĩ. Nokio makũreherwo njoke nyendithĩrie Kĩrĩti secondary na Wandũmbi othe nginya Mũkalala na Huho-inĩ Girls ndĩmere atĩrĩrĩ. Mahĩtũka wega nĩ wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno Inooro rĩtũre Jeff ũtukũ mwega. Asante sana. Haya. No tũthiĩte wega. Na arutwo kũrĩa Karati secondary kũrĩa Gĩthabai ona ndamendithĩria ũhotani mũnene kĩgeranio-inĩ gĩkĩ gĩa KCSE. Jebini Boys na Magumu. Wachokotetũire wa Waithĩrai. Kwerwo atĩa awa? Nĩ mũthemba ngĩnjo gũtirũri na niĩ ta nyendithĩrie TCA-inĩ Girls High School ũhotani. Kĩrĩti Girls High Kĩrĩti Mixed Secondary School ũhotani na Ragathini Boys High School ũhotani na Iwa Mixed Secondary School ũhotani. Asante sana. Thengi mũno mũthee Mwangi Njogo. Ona Gituru High School ona ndamendithĩrie ũhotani mũnene arĩa arutwo arĩa mareka KCSE. Hello. Nĩ Jerry kuma Kasukuri. Nyendithĩrie Veru Secondary School. Ũhotani. Nĩguo. Asante sana. Haya, mũndũ andũ angĩ erĩ a mũico. Hello. Njĩtagwo Kabiru wa Mũthigani. Na gwitũ nĩ Beti Kĩrĩnyaga. Rĩu ndĩrendithĩria ciana cia Thaita secondary, ciana cia Kĩranja wa Kĩrĩnyaga Central. Ũhotani na ciana ciothe cia Central in general. Asante sana. Okay, thank you. Mũndũ wa mũico rĩu. Hello, Jeff. Hello. My brother ndio na mũtu kuma Madai. Ndio ndakadiria Kera secondary. Na thukuru wa Girls High School. Magena ũhotani. Asante brother. Haya, ha mũico biũ rĩu. Tũrĩkĩrĩrie. Hello. Haya, yani aba yarengeka. Hello, ya mũico rĩu biũ. Tukiuga ũhoro. Yes. Kwerwo atĩa mũnene? Na oro eno aroro kuma Kiambu Muragara Kĩrĩnyaga Inooro gũkũ twacitara wicile kĩrĩa Gathiro kĩrĩa ndĩmo wicile Katimesi na kũrĩa ndathomagĩra kũndũ gwĩtwo Muragara rĩ ona mũciĩ wicile happy success. Nĩmekũgĩa na ũhotani. Asante sana. Tũkwendete mũno Kĩrĩnyaga. Thengi mũno na nĩ ndĩmwendete mũno. Asante sana. Haya, tũgũkinyia hau ũhoro wa thimũ na ona tabarĩra ya ũtaũku hau nĩho twakundĩkĩra gĩkundo kĩa mũico. Njokie ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũndũ ndũrĩ wa tũtiganĩrio ũkoragwo wĩ haha rĩrĩa tuona kamweke tũkaria na thimũ, rĩrĩa kamweke kaga tũgathoma ndũmĩrĩri iria cionekana no hingo ciothe ndũrĩ wehera mũtambo-inĩ wa Inooro FM. Mũndũ gwĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna na Francis Madi nĩ ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ producer wakwa etagwo Ithe wa Njoroge Ng'ash Njoroge nĩ ũndũ wa itemi rĩa kuona gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku nĩ yakinyanĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno mũtungatĩri Ng'ang'a wa Njoroge. Tũgũtirĩhera hau, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Wona Ngai enda nĩtũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro shesheni hakuhĩ nawe. Viusasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000.
Subscribe kwa view sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ ũtoria kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Mugambo wa Mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group.